Farodhi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mwigithia tokoro hindo yate mwalimu famu ikoragwo Ruiru. Ndoiga Ruiru tondu ere Ruiru East, Ruiru Constituency, Gatongora Ward. Ona gutuika ingi moigagane thutha wa Kamakis, no ndikuregana nao tondu kuma haria Quickmart Supermarket ya Rwai no ndagika 15 nginya 20 kurigana na speed yaku. Na pati iria nene ugithie kuo ni Rami na nikio Side Point Properties Limited. Turakurehera Amani Gardens, ndagika 5 kuma bara ya Rami, iyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rugito. Brotishi ni cia 50 by 100 no renderio milioni 1 na 190 ukigura cash, urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana milioni 1 na 240 ukigura na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200 na thogora uyu ni title deed inclusive. Ukawigurire riu wakiurigania na majirani yaku. Uhoro makiria aria na Farodhi kugerera 0798008008 kana CEO newe Rosemary kugerera 0710550894. Side Point Properties Limited. Ukawigurire kundu takaimo title deed. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Tihahodo Oi karana doya Ona tihahodo Ogerera maya Dadi tihahodo Komereria maya Nige tihahodo
Nageti hahotho Ogerera maya Nageti hahotho Ogereria maya Nageti hahotho Ogerera maya Oh yeah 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 Ego batalo teide wapo Yeah yeah Oh Niso anereire Gata gatekako Alia magwadaga Na matia kuonile Na nienda guthaitha Ngigerera maya Ona me marito Jesu abarare Naditi hahotho Omereria maya Nigeti hahotho Ogerera Naditi hahotho Oitara na doya Onati hahotho Ogerera maya Naditi hahotho Omereria maya Nigeti hahotho Ogerera maya Moyane marito None go quereria Todereria Queria odeteira Gutia nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ mũthenya ũmũthĩ we nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe ũhoti witũ nĩwe magenia maitũ nĩwe mũthamaki ũtũmĩte tũkorwo twĩ haha nĩgetha mũthamaki ũtwarĩrie nĩgetha mũthamaki ũtũtungatĩre nĩgetha mũthamaki ũtũthomithie nĩ tũrekerie roho waku mũtheru nĩgetha arĩ hamwe na ithuĩ nĩ tũrekerie roho waku mũtheru nĩgetha tũtungatĩre we nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe hinya witũ nĩwe ũhoti witũ nĩ twagũtĩa nĩ twakomba mũthamaki tondũ ũrĩa ũreka twatangatha ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũratwĩrorera ũratũthikĩrĩria mũtũrĩre wake gũkorwo mũthamaki ũrĩa ũrahanaga twatangatha mũtũrĩre mũthamaki wake nĩ ũracenjia maũndũ make mũthamaki nĩ maracenjia thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo twarie guoko gwaku twarie ũhoti waku arĩ mũthamaki matarĩ na hinya mamũkĩre hinya arĩ mũthamaki marorĩte mamũkĩre kũhona arĩ mena mabata matiganĩte reke mũthamaki ũmarikane wahotana na meke maũndũ mega arĩ maragio nĩ magongona moru mararia kinyume na mĩtũrĩre yao kinyume na destiny ciao nĩ twakiria magongona macio mothe twarie hinya wa thakame ya Jesũ Kristo nĩ twaria hinya wa thakame ya Jesũ Kristo nĩ twaria hinya wa thakame ya Jesũ Kristo mwathani ithuĩ na hinya witũ tũtingĩhota ithuĩ mũthamaki na ũgĩ witũ tũtingĩhota aria thĩinĩ witũ tũreherie meciria maitũ ona ngoro citũ mwathani reke we wonekane ithuĩ twagwo ho reke hinya waku wonekane na magania maku mwathani tondũ nĩ twendete twagũkwerekereria thiĩ na mbere gũtũtungatĩra na gũtũthamakĩra tondũ wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Jesũ Kristo ahoya ona twĩtĩkia Amen. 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 Okay, thank you so much. Murori wa Farothi wa Thayo TV haria hothe ranyamukira uri ngacokia ngatho nyingi muno makiria ni undu wa gukorwo na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya muthenya wa umuthi aria aramithi njega Thursday tariki 13 mweri wa November next month mahinda ta maya tugakorwo tukitumĩte thigũkũ ya mweri 12 ya Jamhuri twetereire Christmas koguo na njĩra nguhĩ ndĩrenda gũkũririkania Christmas next month na koguo mweri ũyũ rĩu wĩkwo approach gũkinya gatagati ũguo nĩ kuga mweri ũyũ nĩ ta mũthiru koguo nĩ wega ũkĩharĩrie nĩ ũndũ wa festive season arĩa mara travel arĩa magĩspendaga mbeca nĩ ũndũ wa thigũkũ nĩ wega mũkĩmenye nĩ ihinda rĩa gwĩbanga wega na arĩa mahingaga hĩndĩ ya thigũkũ nĩ wega ũkĩmũririkania fasting ĩkĩrĩ o hakuhĩ Kari kiro gugu ndorete
Ndio kigogo kadora. Na kwa jamaa ameambia tena na November. Na twarikia sadi. Nijina hako kengea December. Na twana mawia. Tondina gethio ni ndio yathi yakwa next week. Riu gwiciria ya December ntukanyitanira. Nike we ndungirathire muhikania kuwa ri ndungihinga ningira twikire temtendi muno ndungira tukire haria ciana iri hatiraga irio runa no to understand yo iguti ona ngai ni akona nima na me nginya githio bara ngai ni oragie muruka he mundu ahikania ndakambe guthie ambe athie na hena muni okay ndo fati guthie bara o githie hana muni ambe athie hana muni ni ambe athie hana mundu gathie bara ona tigo guo aikono wakite nyumba ri wera gwa mbe mirugo rute thite bara yo gikwira bara ini ngai ni atite maundu macio muno ni okay na ndadika na mwaka kwenda crusade crusade ciho ikoragwo haria tukikuhiririe mweri 25 ne tigo guo tukaje wiki ya mbere December ri tukire ha magomano moya okay tu magano moya ndauma magano moya ri ndaswathie Nyeri ndina ndukũ ithatu Nyeri ndina ndukũ ingi ndimoya na nirigi ndirabanga keno yo ni thiguku na riu tutirathina kuria mucie haigi kona ha mweri 22 bale ndatiga mama mucie koguo ne rokete gucera na keira ndigwa no magithania ndiro ni na keira riu ngiona nginya mamu okete tane uguo ri tokora cienda guku itho te abeje tene okay that's good yes giriwe gogo na bale ni wagajiria ndoya ni to part of the program yes ya thiguku ino part of the program ni tuko tugika kindu gitagwo rerun ya testimony ciaku by the way koguo thiguku December gutire gukoma back to back yes umenye to ina party nyingi muno cia testimony yaku mundu wothe wa misire December to ina rerun no le wena kiuria ni tugacokia riu tuyoka January ri yes twakora riu mena ciuria nyingi muno by the mwethe diary na bairo kwandika muri andikaga nigetha ciuria icio mwako nacio nitwacokia na bade foro itanariga no kwaje utananjiria ndeke nirio ni kurikana muire tu ndakwirire wano gwethaga haha muire ndakwirire wathiria kirwe na thina wa ngoro ati na ngoro yake ni itigiti hanini hore na ati liver yake ni thuku na kidney yake ni thuku lungs ni thuku onoragia rathi atia eragwo atemenyere muno tando ene hoya no collapse na kue itondo iria cia bata ni cithara wira na kirongoro yake ni uri blockete no ri tarauta wire tigiti hani ikwame fiu sisto cio na ngiuga haha ona ungikira ugo no nyume geti-ini no ngikigwota rikitie kwiro tondu warigwa atiriri na nikikindugamiti na me afrothi ndo mugoga ati tigutire cia mata icio rite ndera gwethera riri nginya maratathi make haha ma test ciake haha uguo ici ni test ciake cia kiria cia maundu macio mothe resort na kijira we arenda tu ndarenda ndimuhoere ande ndimuhe giathi ndekora ndimuhoere ande ndimuhe giathi na ngiuga mundu ucio nyandikira message yo ndiramwetha ndikomhoera oke ndimuhe giathi na ngiuka kanitha-ini muthenya wa Friday ngimuhe giathi wike tu kanitha ngima ngimuhe giathi endarika no kijiro horo wa mundu giathi kanitha ngima ngimuhe giathi wike akiona tete ni muthenya wa kuheana giathi acha in fact wa kuheana giathi kri Sunday what is Sunday ando kri Sunday we enda muthenya ucio rahe wike giathi tandu tikagi aria giathi kiu ngoro yake ni kwanje kuhura nomo aria giathi kiu lances yake na ki ati ni uguo na tukimuhe giathi na arĩa marĩ konithia nĩ mekuririkana ndamuheire giathi hau aya ndamahoera ngĩmwĩra ikare hau nigetha akĩra hakiama mũtikiuge nĩ gũcarĩria twacarĩrĩria tondũ nĩ mũigua ũrĩa augaga nĩ mũigua akĩrehe maratathi mothe document nyingĩ mũno na x-ray ciothe agĩcirehe harĩa mbere na ndawa ciothe twena ndawa nyingĩ mũno tondũ no meragwo no wekĩrwo macini ngoro tando ngoro obviously nĩ gũkuomera kwama already nĩ muono mũne mũthiru na muono ũngĩ naguo bado ndĩrahora erugaga ati etigeti hani
kuome biũ ngĩmũhe testimony ya mũndũ wokĩte ibrokete 80% na nĩgũ corrupts aikara hanini akagwa na ndagĩtarĩ mamwĩrĩte no nginya rĩu ahũthagĩrwo milioni 3 nĩgetha athiĩ mũrĩmo wa iria na nĩgũrĩka tũkĩhoya mũndũ ũcio tũhoya raundi ya mbere ndagĩtarĩ mathiĩ kũmũthima maugire nĩ acoka no 60%. Tũhoya rĩa kerĩ athiĩ gũthimwo rĩ rĩu ndamũhe testimony ũcio ni mũhunjia nĩ endaga gĩathĩ tu ati mũndũ maingĩ ndĩrenda he gĩathĩ ndamũhe gĩathĩ akĩinũka rĩu rĩ rũci ũmũthĩ angenia mũno anyandĩkĩra message haha and ajira atiriri nona ũmũthĩ nĩ today andũmĩra praise God live this is heart x-ray last month andũmĩra last month na andũmĩra ya ũmũthĩ this is yesterday heart x-ray ajira atiri farothi this is yesterday's heart x-ray and the results are amazing to God be the glory, a lot has changed and the heartbeat is very normal now. Ndahũire nĩ mũndũ ngoro yake arĩa tugiathĩ ngoro yake aracoka kũhũra nomo athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ rĩ kĩgũthomere tu ũrĩa andĩkĩte baruthi auga atĩrĩ a lot has changed and the heartbeat is very normal. God receive all the glory. What is left akauga atĩrĩ mwena wake wa left nĩ gũtigarĩte hanini one block akauga according to doctors but according to God it is healed already. We hati haro tigarite ndigereria hau igwe ni horu hake uri arauga haya ati and the next x-ray hawataamini x-ray you get hawataamini ndigereria they said it is nice progress and the changes are happening so fast tamuno changes ni happening hinya muno ona matiramenya tini hari ndigereria ati hizo dawa ni kunywa kabisa. They are doing good job. Idawa iria cia aheirwo ri athina mbere kunywa nĩrĩa muhe good job ndikeria hake ada. What they don't know is that I'm not using any medication. In fact, ref, since I took Holy Communion in the church nilifika home nikazichoma zote. Ni nyandikia no mama atagwithie nie Florida wa eti hizo dawa atikesiene ni ati ndeka ati hizo dawa Ikunyo kabisa, they are doing good job. What they don't know is that I'm not using any medication. In fact, since I took Holy Communion in the church, nilifika home nikazichoma zote. With a lot of faith, I'm healed. Dawa iria marauga ati nicio iramutuma ati ahone na ruo guo akinyire nyumba agithia gicicina ciothe ndanyuaga ona imwe. Hey, no, boy, what let's discuss about the level. Revoyo ya wĩtĩkio ndĩrĩ na andũ aingĩ ona ndikinyĩtie revoyo wĩtĩkio hau naigua dawa iria hetwo naigua rerwo atĩ no collapse anytime tondũ liver ina thĩna, lungs ina thĩna, kidneys ina thĩna, heart ina thĩna. Bathi anga nĩ kwamba gwĩtĩkĩra thĩna tondũ rĩrĩa nĩ kwa indo ciothe ina thĩna rĩ so hano ngai tigo gũmamwĩra atĩ arathiĩ atĩa na ndara collapse auga rĩu no collapse anytime na collapse ndangĩũkĩra na kĩrũ anyuage dawa icio nĩgetha anyua dawa icio rĩ nĩgetha rua prepare nĩgetha coke kĩrwo macini ngoro no nĩguo yakĩnjĩra atĩa na in fact man magira muno no ma confirm aha ndauga nginya online ndeherwo mũndũ ũcio taruga ndena kũhoerwo aenda Holy Communion na gũtirĩ kĩndũ kĩgabaro gũthiĩ ta mũndũ wĩtĩkĩtie atĩ ndagithia barothi ndahona mũndũ ũcio ndũbatiĩ kũmwĩka ũndũ ũngĩ reke agithie barothi. Mutumia wauraga thakame mĩaka 12 rĩ ndathiaga haro nĩ Jesu augaga ni ndahutie tu gĩcũrĩ ini Jairus menake hau nĩguo ndĩraga Jairus menake hau Jairus no menya ruga atĩa mwana wakwa rĩ nĩ gũkua arakuo Jesu nĩ tũthiĩ nawe wamũhutie rĩ nĩ ahona no mutumia ndarenda atĩ Jesu oke gwake wenda Jesu mũhutie wenda hutie Jesu koguo hena mũndũ renda mwana wake ahutio nĩ Jesu no he mũndũ enda tu hutie Jesu ona atekũmenya ahone na hutia Jairus gokete rekona kinyo uyo honeirio gatagati Jairus akirwo wake nĩ akua o ahoneire hau niki tandũ tigetie ndahutia tu fiziki mũndũ wĩtĩkagia ndaigua cũĩ no mwĩkaga haha ona ndĩmũrwaru atĩa nĩ ndahona he mũndũ wĩtĩkagia atĩ niĩ ona ndirabatara kanitha ni ndirabatara ndatagatherwo kiugo nĩ ndahona mũndũ ũcio nĩ ahonaga mũndũ ona wĩtĩkio kwa batĩrĩtie atĩ agĩtĩki arĩa gĩathĩ nĩ ahona gĩathĩ na nĩguo thĩna ũrĩa naguo nĩguo nĩ mathĩna nĩ thĩna iria mathĩna marĩa magia andũ kidney lungs liver
ngoro gwatuika ngoro ru atitigeti hanini. In fact he message haigoro erwo ndagitari atiriri ati ngoro yake haria atigetie ri etigeti hani ekwame biu. In fact yarero atia ri itandu ngoro yake kwa arakirwo Kukuomba kugure he undu utarerwo ukahuthirwo njira ndaihu. Tandu riri Turiya kuma ndukiriho. Tiga uguo ati nginya ru ndia yo yenyewe ati nginya acenjetie nginya direction ngoro nginya direction na ati and on process of failing ni gufirira thia gufiro ru ni werwo guo na mundu ni anio dawa no kinya nyumba asina dawa gatha kibaruthi asina dawa Levo ya gusina dawa ri ati hau niho harakumakia hena andu makenda nake oke mamugeithie tu ucio na hatara kugeithio. But are mai kanithini Friday one marijikana na tena wasiwasi nginya orginda gite nikio taramaka agiacha matema teita gute mari gwatiri mundu no mathina mari na kumuri ni maingi nikio taramaka ruti geuri atiri na niguo geuragio muthi tari gukirwo nyamu icio thite arutagirwo coke thio cine dawa ri ate ko mutino muru ate wake ate wake kuhona ate okay fine riu wathikiririe testimony ta icio rigagwo atiriri yes twitangaga niki that's a thing turi mundu ucio wiritwo maundu macio thi ari ona mwihoko Ngai nowe anja yake ti dawa riu murimu ucio no arega dawa riu level ni yakira dawa tondu ri dawa icio ni nyingi muno tondu ugukora mahurite macio ndungiho ringi dawa imwe ya cigiri no rezo nginya cindano hele mwe arega dawa kidini no aje gwikwo maundu maria makiria amen na rufuruthi ne johe mundu atuthikiria haha uramakio ni kidini cicike tu kidini tu cicike oyo ni river kidini ras na ngoro no raigwe na he mundu tha ici ni ngoro wike tu wanagatha ikinye hau ri that means ni irake message na indo ingi bado that's the point ito nigetha kidini rehe thina na no menya muicio ciothe ri na nginya muhurire wa thakame ri no na rugite ru Ngai endaga uguo ru uguo niko mwathani endaga Ngai endaga umwitikirie uguo ati nginya ndagitari ria mwira ati dawa icio thina mbere kunywa fiu ati ni ruta wira na ihenya muno na matiramenya gutiri ati ngoro ire yaragwo ati ni guthii irathira riu ni rajiri kuhura nomo riu ka blockage kagwa tigarite kamwe na wa left augo na kahatiri niguo ria rauga ati ndirari horo report ya ira auga ni ndagitari maoni kagwa tigarite hatiri we aruga hatiri riu ati reke thi x-ray wengi matigetikia niguo kamera ndanywa dawa na imwe na riko he mundu wathikiriria witikia uko kwabatira kumari iguri mwana wake ramwitikiria kuhona iguru ringi maguru make retikiria Ngai kuhona na rikorwo niguo twitikagia ni ndamaka my god na rikorwo mundu wi thibitari yes kana mundu wina murwaru wi thibitari no amwikirie gapati kau kana link athikirie cio ino yes na rikorwo he mundu rakua ngoro arona ate kohota ate kuhona no igwe witikio mundu toyu no ri Ngai amuririkanite Ngai witikio kariki witikio furuthi ndu muhuthu muno ni uria Ngai aria ri ndireria ndu muthenya ngidemera atiriri marika mugite gutire kiugo kiumaga kanini ka Ngai gegoka guku thi kimucokagirira uguo toho so meaning faruthi Ngai aria ri kio ni kimucokagirira kiuria kimucokagirira atia kumanisha Ngai aria ri ufatie kiri aria nawe kamucokeria kio tando hede akira sokari gitimucokagirira uguo koguo akiaria ri nikimucokagirira no tuma kimucokerere niwe. What is confession faruthi? The Greek word for the word confession is homologia. Homologia kiwete ati saying the same thing as ni kwari uria Ngai araria. Ngai uga we muhonu fati kwaria atia ndi muhonu. Ngai uga gutire jini gukuhota fati kwaria atia gutire jini kuhota tando wari uguo uraria faith. That's now faith. Ngai uga wira waku ndukugwa ufati kuga wira waku ndukugwa. Ngai uga ciana ciaku citigukua ufati kuga ona ciarwara ona ko ndagitari arauga atia ufati kuga ciana ciakwa citirakua tando guo niguo Ngai aritie uramucokeria kiri aritie wamucokeria kiri aritie ri giticokaga uguo tuhwe he undu wikaga. That's what we call faith.
no ruthina ni undu muhorothi ngai aragio ithio tukario ngai akario no we orario ngai akwira atiriri rugendo ru guthi no coke no uri ona guoya mandiko muge a double minded person ndamukagere kindu kuma kwi ngai so spirit ni yaku ni uri gwaria ngai araririe no mesiri maku ni ona ta hena nganja wira ondaiga ri uko akugwa wakona nganja oguo wira ucio no nginya ngigwa ikiga wira ucoke wiyo ni ukuywo wira ucio we ni ukuywo tandu mahoya ma mundu ucio wina nganja oguo maticokaga kogo mathabu-ine ma ngai hatire yes uria ngai ari ofati kwaria uguo in fact mundu wothe Jesu ahonirie thini wa Biblia ndabicanaga na ngai takorwo gitumumu gikerio githie gikeo haria karine ga siro wa muri no me akendu ate ne gitumumu gitire kiona kuma guciarwo no Jesu ri akia ndoro athondeka maitho tondu gitiari na maitho athondeka to maitho twa ndoro ekira kikithie ndangiarikanire nake hau hau akiri arikanie nake hau kiri kiama kihuthu muno ni arikanie nake hau hau no ni ndakonania sa no na mwikira ndoro acoka mwera thie siro wa mugethambe ndana mwira atwarwo na ndoe njira oguthie atia baruthi abatigire nduonaga ndoe njira no ndagutoma hau ukuona atia koguo gitumumu gike ni keri na ni kingihaenire excuse Jesu hau ajira ri no kundwara nguthie atia ona dio ni ha Jesu ndirona matire manajia kuona reke manjie kuona athie Jesu ndaga kinye tu oguo aje gukinya ri kuko nginya kumutongoria oguo niguo ngai ndaga auga ruo ro kana nguruthio ni yathira aje kumbura oguo nguruthio ni yathira tondu oguo niguo ngai arenda no thina ngai wa nguruthi ni yathira ukaigua hatura ni racokire ade matugateri hari aranjirite ni heguthira ruo ni rwacoka mutukati twakori twahoeira no gitikire kirakiringika ici cietagwo njamba cia wĩtĩkio ĩni nĩ nyendaga kũmenya haca cietirwo njamba cia wĩtĩkio nĩkĩ baruthi nĩ mwe mũta Ibrahimu erumbe kwao no meno gonyite kwao gukera gume no meno meciria tiro kwao tigutie na indo koko ri gitonga baba wa tera ri ari umwe wa tongoria ari matongoragia uthamaki wa Nimrod ari an official one of the officials thini wa kingdom wa Nimrod nari mundu ena mbia ne rume kou naraga kwi kindu athie na kuria rwathie ri ndoi no ngiuma kundu ato kuria arathie na nduri sure kana ngai waria no tigio tonga no thie niki marero mari andu bitikio tondu mathiaga nduramenya we no as long as ngai ni aria ogwaria ni gukorogama naguo koguo na tufatie kwaria riri tufatie kurehe topic ya riri ngai aria wa ufatie gwika ati yes tondu twina thina including me yes ngai ni araria no wina guoya na no menye to nginya ngai ire na kimugambo igwe ngai no ari kuhitukira mwana waku ngai no ari kuhitukira baba wanyu na no ari kuhitukira kimurefi hau farafara we urutire wera na ndoraka na ni ngai uraria arakwira kuma hu ambiririe gwaka ni ngai uraria kuma hu ambiririe gwaka niguo ngai urakwareria niki we koko taramenya uria ngai akugitagira we makagio niki na ngai renda arari thuru mundu ucio twi mugitire utige guoya taru frothi ugikoe nyumba ri na ni uretigira ati ndugoke ku wiitwo ri koko ne rogo tumitwo ri uge guita wega biu etandu no wetigire kana we gwitigira ri no ngikuhonokia ku na no ngai na we wite that's the thing ona kana we farafara ona kana ria ni we karugendo ka ndege waka kahana karugendo ka ndege ni kurikana hari unjira mwagerire handu hau nginya mutira ndagika 40 mwekendo mutarona mbere yes that's the thing ko ngai uga no heo uterasi ingi njeru tondu gia ciana ubati kumenya ndina uterasi ingi njeru no bati kwaragia guo ngai riri atia ngai rugire ndina uterasi njeru niguo gwaria tando tuga kumbura ni kwaria na nikio tuga twithi na baruthi na nikio tuga ntuhingicagwo to mariko mugit ubara imehia manyu
Ithe mwandiko mugete mumbure ki confess your sin. Okay, confess ni kuga atia nduga kiugete ni homologia kuga uria Ngai arauga Ngai arauga tigure mehia maku. So tazi kuga Ngai ekwira ubure mehia maku ri ndarauga ati thiwe borothi umwire ni ndiraire ja kundi kwa admit Ngai ndakora admit akora confess na confess ri ni wari uria arari igure wehi ucio kiondu kiria arauga na nikio mandiko mugite atiriri uhonokaga atia witikagia na ngoro ukombura na kanua ukahonoka haya witikagia ugatuo muthingu okay na ukaubura ukahonoka the word ugatuka saved the word saved there is sozo S-O-Z-O sozo so sozo re keminete to be fully is a honest word gekuite gutuka delivered gutuka healed na gutuka preserved that's the word sozo waubura utukaga sozo utukaga preserve utukaga free waubura kogwo kanwa gaku karia in fact diri andu atiriri mariko mugete hinya wa gutura na gukua ri mariko mugete gutura na gukua ri kwe hinya-ini wa rurimi gutura na gukua ri kwe hinya-ini wa rurimi so the word the power there ne yand kigo gya Kihibirania kihuthikite thiini wa kigo power there ri gitagwa yand keminite guoko kogwo gutura na gukua ri kwe guoko-ini kwa rurimi kogwo in the word of the spirit rurimi ni guoko kogwo hindi uraria ri ukoragwo kiandika kogwo wauga na ndirona biashara te guthira no andika guthira na ndirona gwitu mweri wa December ni gukuagwo gwitu kogwo no andika ni gukuagwo he maroho marathikiri iraria makarehe kindu kire gugakuo kogwo no ube yes kana onine that's it no hukia na yes kubatigwa ni kurakuo December no December no gutingekuo tando niki turia gitire tono waria nie ndigukua ni ngutura moyo kana ndi murwaru kana ndi na cancer ndigukua ni ngutura moyo kana ndi na kironda gitahonagwo ndigukua ni ngutura moyo oraria uria Ngai araria no ruthino koraga ugathikiriria kwaje ugathikiriria report ukigwa ngania ni arakuire ukigwa uritwo ni hinya ukona na ni maonanie ni ngukua take hihi mutihana-ini na toko we ni ararikirie wira wa kundurikitie na record toko no witikite ucio ni tuguka baruthi guteithia andu uria ubatie gukuria witikio waku na uria ubatie kwaria witikio tando witikio ubatie kwario ti gukirwo naguo hena kaundu ndarie the power ndandikire Facebook the power of confession hinya wa kwaria hindi uraria kiundu hindi uraria undu ucio no bata muno eno menya Ibrahimu akibata kirima-ini mabataga na Isaka na twathie muruto igongona no menya betiketie atia ati ngithiko muruto igongona Ngai ni akuheana ndurume ni etiketie uguo hindi oririo ati na Isaka akirio mwana wake tukire na ngo mwaki twe naguo ona indo ciothe twe nacio no mburi igongona iha no mierugire Ngai ni akumeneana haria kiambata augire Ngai ni akumeneana ndari no ugire Ngai ni akumeneana mathi haria ona akioha mwana mandiko mugite by faith na wetekio so darutaga Isaka nigetha akue ne menya go ndagukua Ngai no ari neana ona ndo akahiyo na iguru guo Ngai no ari neana agithii kumutheca guo Ngai aririe kimwara hatiga ndona ni unjitikitie thutha waku ri hena ndurume o ria umburite niguonire David atanarwa na ngori yetu meugite atanarwa na ngori yetu na ngori yetu meugite atia amurite we ngori gutinia kiongo giaku kirio ni nyoni cia rira-ini ona atanamoraga augite ni gutinia kiongo kogwo abete go confess ati ni gutinia kiongo na niguo kire amoraga atinirie kiongo agithie na Jerusalem gigitatagia thakame au gitatagia thakame athi na gitatagia thakame githiko na nikituga Jesu haria okire kwambirwo hetagwo handu haki hakinyamo kia mutwe gutiuka ni gike kia Goliathu kiria Daudi athire githika hau tando ngurite uguo kiuria netire baruthi maratwirorera ri na ithuite haha ri ni maundu mariko twaririe December confession ugo tweninaga yes kana tugethondekera through confession yes ugikera kirima giki ti ugakihoera ugikona kawetekio ti wetekio ugikona kawetekio kanini wire kirima giki gikuruke kihando iria-ini ni gigakuruka ti ukihoere ukire ni gigakuruka
Dikani ono tisaga Jesu Kristo da hawegera andu kuhona. Oh, Jesu ate akagira ndekitha nicio kuhoera andu kuhona. Ona ndakigeria gwiciria ithu tumahoyagira niki. Mundu ucio batie gukona witikio muiganu. Kaga kamera tiriri witikio waku no atumuhone. Witikio waku no atumuhone. Uguo niguo ameraga. Jesu ndagia na gati oka ati agitana utakora gatinda kigiana tekihuria andu mitwe. Ati kindu takiu augaga witikio waku no atumuhone. Witikio waku no atumuhone. Ni kudikerea ndikereaga. Ni kwarioragia. Ni wahona we. Ni watherio we. Uguo niguo aragia. Jesu ndang'ang'anaga ati kuhoya. Ati hando Jesu in fact haria Jesu kuraha na ta hoeta mahoya manene na ti kuhoya mahoya manene ni haha hutirie gitumumu giki gitonaga agikihutia maita maigana meri na ndakihutirie meri taru gitionaga ahutie ria mbere ri kihingukire maitho ma kiroho ahutie ria keriri kihinguka maitho ma kimwiri koguo ihutie ri he maitho mahingukaga no metwiciragia ati ahutagio tandu tugaga ati ahutie ria mbere ri ati onire marundurundu ndonire wega ndi no werire andu onire andu mahana miti ti marundurundu onire ni andu mahana miti Bible yugite andu othe thini wa Biblia marigithanitio na miti. Psalm chapter number 1 verse number 1 andu marigithanitio na miti. Ezekiel chapter number 47 andu marigithanitio na miti. Daniel chapter number 2 arigithanitio miti. Metabolism ya kiroto kana kioneki irugamirire mundu na nikiuga muti ungigwa kona nigihe mundu munene ogukwa bururi tandu muti urugamirire ki mutongoria kana mundu wa bata kana andu nona koguo hindi onaga andu mahana mitiri onaga thi ya kirohotithia kimwiri na nikio mariko mugita arorire na iguru koguo ndonaga andu guku arorire na iguru koguo kiri onaga nikio ni kuhingukira maitho ma kiroho ria kiri kihingukira maitho ma kimwiri koguo ihutia he haria hingo ti ati ihutia Jesu rebariti arutire wira acha ni arutire wira we Deme he andu twari no guo andu he andu thaici marakarita andu gutiru mundu gurite kindu biacara-ini ona okona atokuinuka uguo na mwaka ni guthiro na thire ndu wona kaburo tu igua andu makigura ndu na hota kugura kana na wagurire wendaga gwaka urigo kwambiriria ati that's the thing no iko utoro ugani ndio gaka atia mando gaka aikono ndugaka nani ndera we aikono ndo gaka atia ndugaka atia ni ira ne anga ni gakwa that's the thing cito ni cikureka kwanje ko na meciria ati ndatu gwoka ni gukwama mori akaoga kwama ono ikono meciria ati tatha ici ugeta gura kiwanja ati broti ni mandikihota kurikia broti ukuriha ndokarikia kuriha tandu rende we ohire we mwenyewe ni tiga togona ndingehika baruthi niki tandu ondorio ri ni tuikaraga meri tatu tukahitania ni andire tigera ginya tha ici ni mandiga ona mandiga ona taikarite muno ona he mundu ndona tarangu haguhiriria ri ndona taenda kunjurina ndina guoya tandu acoke athi kwaja koracia amenya kagwito andu agwito mandeagira andu no meciria maku moya andu akwanyu ni maguteagira andu koguo hindi mugacamania na andiko urabatara kambata thi ya kiroho umenye ru we wina hinya ukira murogi geithie nginya andiko cio andiko niroka nake haha nigetha shuhudie thaici ndangiroga no twatha ici ni wara ici ndangiroga mweka tugetigire ati andiko tigana guo ati uthie wihirite te ginyora paki gari kambe ati nigetha abata na nduthi tandu ati gari ona kana haria ikiuma gicagi no iguthuka barabara me paki hau reke mone Karanja tigacokeraga kururuma na problem ni fraudi kora mundu atandu he hindi imwe apakire eke akoruma ru undu ucio ndumumaga ho onaga nginya hindi iri ngi agapakire ngi ndikaruma tafadhali ndithembe no thie nayo thie nayo aria matiga ngari tauni na kambi ithie nayo hau reke mone ni magurire ni wagurire makamenya ate Ngai ni akurikania mwana wakari no kwaje cione ka wega ndithemba ai we cione ka wega no wega na fadhe no ko ndori no wega guthi handu hangi saria ini no wega saria wega kwa iyoria saria merehere wino kana ni we iyoria matige siria ate ndukorotwo gietha matiga cino ciana ciao iretha ini no wega by the way no wega at least ini anyway wa ne ndaruta kaundu tondu oro wegi witikio
ndarora mundu ucio ndona Yeah. witikio tu ta magaru abatara maundu maingi Yes. ucio ndabatara kumaka ndabatara ati mbeca nyingi ndabatara dialysis Ndanoka hoerwo ni pastor. ndanoka hoerwo We arenda tugia the tu. Nini tikane waita wethi. Na baile ndahoire andu othe. Ngiona mundu ndamuhoera ndangihona. Tondu witikio wake ndetikitie mahoya. Niguo etikitie giathi. Na ndronire borothi ni mundu kanitha-ini oka. Uria witikitie. Ni ndendira nawe uguo. Tondu riri mundu ucio etikitie uguo. Reke tuthii nake horo ucio. Rĩngĩ mũndũ cingenjire kũmwĩra amũkĩra akĩrigwo nĩ kĩ ndĩrauga. Rĩu niĩ ndĩ thĩna ũmwe njĩtĩkĩtie kũhoerwo na thiomi. Ithe mũtiakĩigua rĩu. Coka ũkĩnjĩra haha barathi ndĩmũhoere haha ũguo na ndinaria na thiomi. Ũkĩnjĩra kũria na thiomi migagwa. Macio matinaingĩra atĩa. Mũndũ ũngĩ ũranjĩrire wanjire mũhunjia niĩ hoyagĩra na thiomi atĩ njĩtĩkĩtie nĩ cingĩraga mũno. Reka ndĩrona ta he handũ tũrahananie tondũ nani ingĩhoya mahoi tahoete na thiomi nyona ta matanakinya ĩ. Niĩ rĩrĩ thĩna ũcio ũngĩaga kũhana thiomi. Yes. Tigua ona haha no harĩa njugaga haithuru. No ũcio nĩ niĩ ndiũĩ nĩkĩ but ona ngĩhoya nyendaga thiomi. Na rĩu nona barathi ũngĩhoerwo hatarĩ thiomi gũtirĩ kĩama kĩngĩringĩka. Tondũ ũcio wĩtĩkĩtie ũguo. Na nĩ wega tũgatĩa mũndũ na ũrĩa rĩu akĩiguithĩka. Tondũ Ngai nĩ atĩaga ũguo no na Ngai nĩ atĩa kĩũndũ kĩu no noguo nĩguithĩka. Ngai atĩtie ũguo mũno. Na kwĩ andũ mahetwo dimension iyo. Na rĩu nĩ wega mũndũ akaragia dimension yake. Na no tikuga niĩ rĩ niĩ ndangĩhoerwo rĩ thiomi gekĩrwo nĩgetha ngaigua nĩ twanyitana na igũrũ. Tondũ waga gwĩkĩra ũguo mũndũ ũcio nĩ ekũigua ai atĩ ona itũĩ gũciaria nĩcio nyendaga hoerwo na. Jesus. Hau ndiroĩ he kaũndũ itaroĩ. Kaũndũ itaroĩ na ngamenya. Wega mũndũ kwĩmenya. Baile nĩ wega mũndũ gwĩkaga atĩ aya. Sivira. Atĩrĩbu uliombea my boss na thanks akaniuliza hizo ni gani tena. Eunice nani wĩtĩkio wakwa nĩ njigĩrĩirwo guoko. Taigua rĩu ndona rĩu taigua. Rĩu nake etĩkĩtie atĩ aigĩrĩrwo guoko nĩ ũguo. And actually ndona wĩtĩkio hana rĩrĩ o ũrĩa tũroigaga kiugo nĩ kĩrĩ Ngai ũmũmenya na dimensions ciothe. Ti ndona igĩrĩirwo moko Eunice nganegena nguga aca mũndũ batiĩ kũigĩrĩrwo na Eunice etĩkĩtie igĩrĩrwo. Yes. Pass. Yes. Ndona ũngĩ akĩhoerwo na thiomi ũcio etĩkĩtie ahoerwo na thiomi. Etĩkĩtie ũguo. Etĩkĩtie. Ũngĩaroka tu kũrĩa gĩathĩ. Can you imagine? Yes. Tiga ũngĩoka ageithia mũhunjia. Atĩ niĩ etĩkĩtie ndakinya gũkũ kanitha ndaikara thĩ. Nĩ ũguo. Nĩ ndahona. Ũcio nĩ gũikara thĩ tu. Ũngĩ niĩ ngũkĩte ngũgeithie nĩ ngũmenya wangeithia niĩ ndahona. Na nĩ wega bũrũri tũrĩa andũ atĩrĩrĩ angĩkorwo andũ igwithĩkĩte ũguo tigana ũrĩa ũigwithĩkĩte ũguo. Ndũkagerie yene. Nĩ ũgũtuĩka disappointed. Gũtuĩka disappointed. Tano ĩkorwo ndwĩtĩkĩtie atĩ we mwenyewe atĩ wahoerwo ũgũthiĩ gũcina ndawa tafadhali ndũgacine ciaku thiĩ na mbere gũcinyua tu tafadhali. Nĩkĩo ndakwĩra ĩyo level ona niĩ ndikinyĩte. That level sijafika. Gũcina ndawa niĩ bũrũri ũmenye ndingĩra mũndũ acine ndawa. Ici nao tondũ ndũngĩ niĩ no ngorwo njĩtĩkĩtie ũguo no we ndakinyĩte level ĩyo ũngĩmũra kinye athiĩ cine ndawa ahĩtie akue bũrũri ndakorwo ingĩturendi atĩ he gĩthomo kĩrathomithania na haha nĩ kamũhunjia kĩho atĩ wahoerwo gacina ndawa atĩ mwahoerwo gacina ndawa nĩ wega ndĩmwĩre niĩ ti nĩ ndamwĩrire cine ndawa we nĩwe waiguithĩkire netĩkĩtie ũguo na mũndũ ũngĩ tabathiĩ korwo ndetĩkĩtie ũguo thiĩ na mbere kũnyua ciaku nginya hĩndĩ ũkaiguithĩka. Ona gũkĩrĩ mũndũ na naigua akiuga niĩ ndahoerwo but kĩroto-inĩ ngĩonio ngĩte ndawa ũcio atĩ gũcina ngĩonio ngĩte ndawa na ũguo nĩguo ndatigire gũcinyua. Tarũ mabata marĩa mothe twandĩkĩte tũkamaiga harĩa mbere rĩ marĩa tũrahoyagĩra rĩ ngĩra njĩrĩ matigabutio hau tũkamebutia Januari 1
mabata macio ti na mbere kũmahoera nginya mathi na mbere kũhinga macio mothe he ndawa ci hau nyingĩ mũno harĩa mbere yes kwa andũ mokini makĩrehe ndawa harĩa kwĩna nginya inhĩra ci harĩa mũndũ ũcio athi augire nindi na ngoretwo na mũhuko ndikomĩkua rĩngĩ akĩmĩiga harĩa ndĩra ũnyite my wife aragenirie mandĩra njĩra atĩrĩrĩ he mũtumia marathire gũcerera mũtumia ũcio mathi gũcerera rĩ marakũrire akĩgio nĩ asthma ũrĩa mararĩ nake rĩ arĩ victim wa asthma kume mwana ati aingĩrire kanitha-inĩ gwĩtano autakoro ĩmwe ya andũ mena asthma akiumĩra kuma hĩndĩ ĩyo asthma yathirĩra hau ndarĩ amaigua rĩngĩ rĩu makora mũndũ wĩna asthma aragia kana asthma na mũgiĩte mũno aramũrega no niĩ ndetĩkirie kanitha-inĩ ndaumĩra harĩa ndiracoka harĩa gĩtĩ-inĩ na asthma noguo nĩguo gwathire rĩu arahutagĩrio mũndũ wĩna asthma ohonete asthma wĩna asthma oya mũgia nginya aciari mamũragia wahonirie atĩa in fact ndirathekire mũno tondũ mũtumia ũcio ti mũgĩkũyũ nĩ mũmbaruya koguo rĩrĩ nĩ mũthuri wake kasa nĩ ndaigua anjigua ngĩaria media-inĩ akĩmwĩra tũthiĩ kũrĩa ndaiguire kana kĩagĩũka aciari mamũragia wahonirie atĩa mwandetĩkĩirie Ngai ũũ na ndathi harĩa mbere ndeka ũguo nĩ ũguo ũngĩ imũgiĩte biũ andũ aya nĩ erĩ barũthi ũũ nĩ okĩte kanitha-inĩ no nĩ okĩte kanitha-inĩ nĩ erĩ ũũ ndahonete ũũ nĩ ahonete na nyita rĩa ndauga erĩ nĩ mokĩte kanitha no he mũhonu no he tarĩ mũhonu tondũ he wa kumĩra harĩa mbere akiuga ndegũcoka naguo ĩyo nĩ dimension yake ndĩngĩhũthĩka nĩ ũngĩ he mũndũ athĩkirie sister nĩ iyo andĩkire message day live online on Tuesday akĩoha hĩndĩ agwetanĩirwo Sunday autakorwo andũ othe arwaru we atũrĩte giĩtwo nĩ ngothi yake na kiugo tukiuga we nĩyo nĩ nyendete kũhoera ngothi akĩona gwetana andũ othe mena mathĩna arwaru nona ena nja atĩ akiumĩra rĩu akĩona nĩ umĩra ona rĩu onire nĩ umĩra harĩa mbere yarĩ horo wa Sunday onire nĩ umĩra harĩa mbere ndikana ndagĩka kanitha-inĩ atĩ rĩu nagĩtikia nĩ ahoerwo na gĩtikia ngothi ũyũ nĩ ũguo arokĩrire ngothi ũyũ ĩngĩ ngothi yake ihoru mũthenya ũyũ ũngĩ that's the thing gwĩtĩkia tu nĩ ũiguĩra gwĩtĩkia ũguo nĩ ũguo na rĩko kwĩ andũ thaa ici maretĩkia mwana waku onako ndaragia nĩ ekwanjia kwaria yes onako arĩrũe na autism ĩyo nĩ riboti tu ya ndagĩtarĩ no hena riboti ya Ngai ta kwĩ mũrimũ Ngai atahonagia maandĩko mũgĩte nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩgĩtera mwathani hinya nĩ ithuĩ tũrimĩtaga mwathani ithuĩ nĩ ithuĩ tũmũrimĩtaga no tiwe Ngai gũtirĩ ũndũ atahonaga ahotaga maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ atahotaga so onako nĩ mũthuri waku nĩ anyuaga mũno onako no ahikire Ngai reka maũndũ manene mũno gũtirĩ ũndũ tumana mũrata wakwa bũrũri gũkũra thaa ici mokire hĩndĩ wengĩ makĩgeria gwĩka ũhiki mageria kũ-apply kĩrĩa ũkĩgĩa thĩna thaa ici wiki ĩno ya open gate aretĩkirie ũrĩa mwathani eka rĩu tuma thaa ici ano watũma njerwo hanini akĩnjĩra nĩ wĩna license ya ũhiki rĩu thaa ici ngũmũiyũragĩria certificate ngamũnengera Saturday ona rĩu toko nĩkĩo thaa ici twamba kwaria ũhoro ũyũ ma na tũtigũbangĩte kwaria tigũbangĩte kwaria ũũ no gĩkona ũndũ werehe no kĩũndũ kĩrĩa mũndũ athiĩ akaria ũguo bũrũthi ũkaria kĩũndũ ũguo na andũ amenya waria ũguo nĩkĩ akona gĩtũmi ũguo akona gĩtũmi Ngai ndendaga kĩũndũ kĩario ro ũguo nginya hingo ciothe twathiĩ kanitha-inĩ Tuesday kana kwaria andũ na andũ kana Friday statement iria ndaria cia mbere tondũ ndikoragwo mbangĩte kwaria ono ũthiĩ harĩ gwakwa Ngai nĩagũteithia kwaria ũrĩa waria rĩ waria rema word waria kiugo kĩrĩa andũ megũbataraga thaa icio na kĩndũ kĩngĩ kũgiaga mũndũ thaa icio ndĩrathire Tuesday nĩguo ndĩraga andũ ndathi Tuesday harĩa rĩ ngĩrũgama ngĩaria ũrĩa ndaririe ngĩcoka ngĩona mũmenye nĩ tondũ wa maũndũ marabangwo mairua tũmenyerere tondũ ithuĩ rĩ tũtiataragwo nĩ andũ acio wethaga mwanake agagũtwara ũgathiĩ agakũhe kĩrĩa ũrabatara
na gatarwo maundu maria gatarwo gutarwo ogu niguo twekaga ati no ekohe kiundu kirathi beyond ekohe kira gitari kiega kiundu tufati kwimenyerere kana ekohe na nongorio na maundu matari mega tufati tumenyere maundu macio hau tufati kurora na ngiuga tandu he kurua kungi kwina magogona moru no gya kwimenyerera he family si magogona makurua ni no ndirari uguo ngeri ki haria muthuri wa ngoria kijia muje niki kundehete ai niki kundehete tandu babari ari muruithani wa Ugikuyu Allah no ria andu macokanagiririo hamwe kuria ri magathi makaruwe ri he haria ho riu mokaga mugondo-ini ucio wao na heke ihiga riria koragwo ri haria maruithagiria akuga ihiga riu ritigiritwo ni andu muno tandu mundu wothe wari kinya uguo na ni ka mutino no kurwara urwaraga na warwara no nginya ngiathire uthinje mburi thakame itiririo ihiga-ini riu nigetha hone we akua ri mugunda wagaya no ri uria wagairwo ihiga-ini riu ne watigirwo kiundu ko nginya umuthi ya guthii na mbere kuruithania faruthi ni kiu kihiga-ini riu kirenda thakame nigetha hone akinjira no andeithia ni ngwenda guka kuria tiriri ihiga ri gwitu ri na ria twitenyite thakame nigetha na ria kinyo ni mundu akarwara ri na ni kimutino tu na ndui ukarwara rihana atia so no wari undu faruthi no twarie maundu thaa ici turaria thaa ici twicire no kuria turaria no he mundu utumirwo twambe tumwarĩrie uguo we toka he mundu witikio ake umathi na ru wabatira yes we anyway interesting gutire kindu kingenagia ta kuigua mundu wina witikio. By the way, let me tell you, gwiraga ni build one testimony muno na actually every show ingikona testimony kana ona session yo yothe handu harahunjio ndreciria ndunging'ang'ana ona kuhunjiria andu acio yes tondu mundu wina witikio ni raithi muno kunyita kiria kirario tondu witikio niguo tubataraga na ko build witikio wa mundu agiguite testimony ya mundu ungi uretikia becomes so easy mundu ucio gutuika ngoro yake na ni kuhota ku understand maundu maria arerwo yes na ndaigua wega faruthi ngihute kaundu kamwe sorry he mutumia uragenirie muno muthenya wa ira aratujoinite fasting ine turai nayo na arahoyagira mwana wa kwao ukoretwo arwarite muno na gacoka arwara ri pressure nawe kabata piu na pressure ikarega kugwa ona heo dawa ikarega kugwa radikane ha date kene aturorera haho uguo na ehaga kugwa ri agicoka kirigwa tiriri niki ne fasting iraga kugwa niki kihoye gwe esokiwa giciria te asa tando he ndagitari ungi njui ri kaita ngimwira mathii mekio no uri nigetha ateithike esoka kiugo mugambo amwira tiriri ngitire wiki ya open gate nikio taretikia gate yo ni hingoku nikio taretikia gate yo ni hingoku riu aranjiraga arathikiri muno tondu anjiraga atiriri he aigua uguo akiona hei anga nikajia kugia nacio akiuga aca ndigutigithiria iguthii na mbere kuhoya uria Ngai areka in fact aranjiraga athi na mbere na gutikiria na kuhoya ati mwana ucio ni muhonu ino me akora kinya kahinda ndagitari irathira muroro marori kariki gwathi na mbere mwana honoro rimwe pressure yacoka nomo na he rutha na inuka just like that what na igwete tagia na doubt na ndirariria ndu hey ringi marahoyaga kiundu makigweta hagia ka doubt Ngai niwe kuringa maratathi ma no nguona na tondu meterie meka 10 no meguka ni ndiko deport roi na nirigwa tawe na nganja ni murabangaga muhunjia urari na hindi tukigeria ko muthuri akoretwo kigeria ko ndaceria na geria ko ndaceria gutihotekekaga
ona riu netubangite December na ndio tugukuhoteka tandu ni ndio na kiundu kihana uguo he kiundu gioka ikahingiriria tiga kugia na dauti te otote ubanga ndacerio ugoka kiundu Eni. agoka ndwari Eni. mbeca iria ikamba kuhuthika Eni. No mbeca iria guka kiundu na riu tokorwo ni tha ici kiundu gitubangite he kugia kiundu kiria mbeca ici ona ugabanga gwaka o watua gubanga wacokererie mbeca ndwari igoka no bathenderia andu nindakuria thiini wa testimony kikwira he mundu wakoma nginya umuthi statement ajiraga dame dikani tigotara into ni tumarana twari twega ndigwa tata batira hanini wega undu gatari kega tarwanjirire ithiu twitikitie ungihoya piu ututorie no nginya turutire igongona mwana ndio marutire igongona how kijirasa tuwe ungihoya piu uigate mirimo kwanyu kana mathina ma kwanyu na tuone piu no wahoya na ne tware mu fiu tukurutithagia igongona kia hinya kimwe atia akijira tule mekaga shua aiko hebe sore gucibangire magasi divert ati andu mage divert mbeca ciaku urime ugucibangire ni igongona wa marutira frothi ko hebe so kugite ha milioni imwe okugite ni agwaka mamu anyu arware na no nginya muteithie itondu gike guthithia omuto omunegere ni igongona wa marutira ni mako divert ru kuma hau ni metike icon githe ndo amatoria mwana uyu na matigagirira no nginya mbeca ciaku macirutira igongona mbeca ciaku uria gucibangire maci divert na kiundu kingi kaundu kau ndathikiriria ri ngeigua kandura ngiona atiriri anga he handu ndiraruta tandu ukakora te ni ugubangire mbeca ciaku uu no he kiundu gioka piu na turagibatara ihewa special andu au ri kana ugabanga kona ngari yaku no guo yathuka thati kana yaguthwo kana yagwa kana ugakora mundu wa kwanyu ni anyitwo na mbeca iria tugubangite manocio kuoya ni akurutithia tandu ni akudivertithia maundu nginya umuthi bũrũri ko heke ndohoyagira mwathani o ndireka diversion ciothe cia komandacirega tandu ni ngomerehaga diversions ufangite no kaiga mbeca ona ko ni cia koracia kana cia gwaka kana cia guthomithia mwana kana cia gutwara mwana college hindi oranda kumutwara college akarwara icio mbeca nicio uguthio no tware igathie thibitari ningi kwanjeria karogando kangi kanja guciga ona kuri andu kire kimatakaga nginya ngene kimatawora nginya iwanja ti kwenda barothi ni mendaga no ni igaga nginya cia kugura kiwanja no uga kiundu agatuma kwao iria ciwa cia kiwanja ukona mbeca cia kiwanja ni cicio ciathie na anko tada inko ni arwara na ndothe mahothania gwatuika no citigarite he mundu ubatie gutumira clip kau producer ni ukunengera no nyende igwe no nyende igwe kuma hau twambiriria yes tondu ndamuririe uguo o riri ari ha deposit mwana wake akirwara that's it kwaje mwana wake ne guku akiwe barothi wo ni ndendete kugura mai no riu ndie na mbeca ingi icio no cio ingĩhũthĩra na mũirĩtu wakwa nerwara bũrũri ndia kũrĩ nĩ heka ũndabanga ta gwĩka nĩgetha menye maũndũ maya biũ tondũ ndarigĩra kwanja rĩrĩ ngĩtiganĩria achana hiyo hau heka ũndabangĩte gwĩka ndĩrapaki ngari hĩndĩ ĩyo ndĩikaraga na mwena ũrĩa ũngĩ tigaru mwena ũrĩa ũngĩ biũ haya apaki hau nja lori na nĩ mũciĩ ĩroka ĩkaringĩra ngari hau mũciĩ ikaringa pio serious ai uguthi guthitangao na yaringana yathie ugathondekithia igoke karinga o ringi yaringira maita macio matatu giona ni ngoma giona ni ngoma gari ndoke ningire parking maita matatu ai maita matatu ringe parking gari maita parking na tifarafara parking maguta marenda jeririo gari Uyu no atuma ndirikane ngari yakwa he hindi ngari ringi njire kwendia anzio yes ngiguthwa Italia thutha Italia mbere ngari gwatiriri ndoire njokage ngari thutha yes ndaguthwa atia ngari gathondekithia muthenya ngi ngacoke ngathwa ringi ngari gwatiriri ni cukuru itathire ri ngoma yare ya bezi yaku kariki Niko mare ya beka. Yes. Na ndingi kira magia tha ici ni diversion cia mbeca ciao. Ugakora ni ubangire undu tano no kuri andu mabangite marabangite nginya December mweko no kuroka ki undu mbeca icio riu turari uguo stire ho
Ona ugakomba runi nigetha wike undu no ugoka kiundu ati no nginya uteithie no me ndungi aguteithia na niwe gatwaria ma nduriaga guteithia tando he kiundu giukaga niwe tu kwanyu niwe tu giakoro woya runi woya tu runi ndungiuga ndungi na niwe wa approach nä ngå cenjie må hoere mama nä ngå batara ndiru nake wega niä kuma mbothe barothi nä ngå kå ma ndä rä andå atä rä rä niä nä hoyagä ra mbeca ciakwa citiko ndaivatå angäkorwo ndabanga project ä no mbeca icio citiko ndaivatå irä kä project tandå andå ingä ti atä matibangaga maå ndå nä mabangaga no mbeca icio mabangä ra icio nä cio ngå methanaga nacio ethana nacio å gakorwo ciragä a kä å ndå cingä a magå rå gå kagä a mahoro maingä å kagä a kä å ndå kä ingä må no na ndakwä ra nderigå statement nginya umuthi huranaga nao meciria-ini atuteithia ati ungimatoria umatorie uhoe biu utorie mamekaga sure we no amarutura mbeca na nduramarutira ukiendaga nio maracioya kia hinya na maracioya na kiundu fani ugabanga kurihira mwana cukuru ndurikitie bithi ugathi wakomba ugicituma ukerwo one njira ukite ndaigua wega that's the thing kaigua ni agwire makurutithagia kia hinya tando metikitie madivert mbeca no nio meka uguo mbeca ciakwa macirutire igongona koguo ru ona matoretie ri ona ni makuringa handu hari kaundu kangi bado nutite maracioera reke ngwe ukarihira service handu yes ukariha mbeca nyingi no ukarikia mundu ucio akarega gukurutira wira just from nowhere ninde na mundu ndarihire ngirima na matatu anjikirira system ya treatment ya mai aratirwo nginya borithi uga ndeguka nie tukina mundu turaragia nake atete ambirie gwaga nyumba na tukwenda ageta kambuni eno akamakarikanira ora agetwo ugarikanira uguo ni kuri diversion icio ni imagine mundu murihe mbeca ndarigire ukatura henagia abotige barothi hagu ni haritu hanini ni ukariha nginya bia ngiri magana akaja ndekeria ciothe ndikonyitete hau 300,000 ukariha okay njike system ya treatment ya mai mabwa hole ne aregire guka ngimutora kwe wakire gitumiro demand letter ona ndathire ni nayo ndamutora borithi awa bifure ndaguka soko njire barothi to murakiuga ri niki kiu ti saitani urenda kuria ngoma ciaku mbeca ciaku na tugaga atiriri ngoma ndokaga ati wone saitani haria ahuthagira andu koguo saitani engenda kunyita kindu kiria giaku ati urariha mundu acoka atiga gukwera thimu na ni murihite matatu na ukarikanira wega biu ingigwikira recording ira ndana murekodi ona ingi muhore tha ici kuga rucio ngaroka hutha igiri na ndagoka na mwaka uthire ni guthirite mwaka twari horo wa last year February ugikigwa roho akihea nondu riu hathareria thiete ukiga gicenjia indo ni undu wa system ya ndui he mai maroka magathukia indo ugacenjia kindu ni guturwo ni iria matatu kuona ingiamba kuruta ingi na hindi yo ni rutite no urarutithio ingi ici ra replace indo natoko saitani onete haha he undu barothi enda gweka na mbeca enda gwiteithia haha haha thi na mbere reke bali ndio weka kwaragiria mbeca ciaku by the way ndio weka kwaragiria mbeca ciaku kwa mbeca ici kuma tha ici project ira ndira cibangira stiko diverto bali ukira ndo matunyetwo nginya mbeca ni mafundi marehire makiora ndiraririe na mutumia ungi ngiuma maridi aje barothi ndonire kambuni imwe TV-ini ya kwenja mai ndiramariha 3.5 million 3.5 ni maregete kundikiria pio ni maregete pio batienda kuigwa ndeto icio 3.5 ungi nake barothi ndarihire mbeca fulani njakirwo nyumba ni kambuni fulani maranjiria ngenda nyumba ona nyongeire milioni 4 kwanja kisi icio ni nyingi he mundu gokoretwo giakirwo ongerera milioni ingi civana ikarika kirwasa tigo konegera nirahothirie mbeca nyingi muno ongera ingi 2 milioni akiri mahoro makuria mbeca na iko kwihoya kuhoera andu ome ha baruthi ni ati
ngoma ndeko divert mbeca iria ciĩ citũ kĩrĩa tũbangĩire mbeca citũ nĩkĩo gĩgũkinyanĩra Na takwĩra gũkũ andũ matete mbeca. Gũkũ. gũkũ Na ini zima ciakio tete nyingĩ mũno. atĩ I wish andũ no meitũrũre haha. Nĩ kũmaka ũngĩmaka. Ũgathiĩ ũgathũkũma na ruo. Ũngĩkirio deportation. Mũgacoka ũgatũma mbeca ciaku handũ ha ciake. Shaitani agatigĩrĩra. ona bũrũri kanderuria atĩrĩ gũthiĩ kũruta wĩra ũkaruta mĩaka 5 kana mĩaka 2 rĩ kana mĩaka 7 rĩ ũgĩtũmaga rĩ ũgĩciragia nĩ wĩigĩirwo mbeca rĩ arabu ũgoka ũgakora ona ciringi ĩkorwo ĩho we wĩragwo nĩ kũrakwo nyũmba ndokahorwo nginya mbica ya neighbor wĩciragia nĩ yaku no ũgĩũka nyũmba ũkĩũria ĩha hatirĩ kana ũgĩ akagũra kĩbanja agakũgũra kĩbanja no akagũra na rĩtwa rĩake acoka karega gũcenjia acio kwanja nĩ waingĩ. ũgwĩka atĩa Ona gũkĩrĩ handũ mbeca ciaku iradivatirwo rĩngĩ. We nĩ ũkũririkana. aya kwa kĩririkana hau Nĩ wanakĩre recent. Mama no ũrĩa wĩ nacio. Ona no ũndũ mũnene. ona tarĩ ũndũ Bathi arakũhenia wega. Ona ndekwa kuoya thimũ. Aroya wega agakwĩra nona rũciũ. He mbeca ingĩra bengi. na mũtwaragwo borithi ndana tarĩ ũndũ ndamũtwarire nginya akĩruta kĩratũ kĩmwe. Akĩingĩrio thĩinĩ. Akĩnjoya kĩndũ wa borithi na mbeca iuma rũciũ. Ũgakĩnjikia rĩrĩa mbeca iroiba. na mbeca nĩ cia No rũciũ gĩrakĩnjikĩtie tene. no ũgakĩgĩra mbeca icio ũkona nĩ manga harĩ Ndiye nĩngereire andũ. Andũ ũcio mũthikĩrio geire ta niĩ. Nyama good example ya kĩrĩa tũrarĩrĩria. I have really suffered. Kwanja mwaka ũyũ. Nĩigana me haha. Ndĩrarĩrĩra mũndũ ira ranjia barũthi woi. Niĩ njeteire mũndũ ũrĩa mwaka ũgathira rĩ. Ndarĩra we karangũ. ĩno mĩako andũ makũhenagia nginya piũ no matigĩre mwana makwĩria piũ nginya kũnia rũciũ wenda cio mbeca kũnia hwaĩ-inĩ tarũkia cio rarĩ ndĩmĩoe we na waragĩrio nginya ũkanjia nĩ werwo mbeca nĩ iratũmwo Ona thaa ici ingĩmũhũrĩra twĩ haha. Kuoya wega Kũnjithani ũkahũrĩra Mande. Wanja wiki yake thira bani. Kwĩra hũrĩra Mande, ũkahũra Mande, akwĩra ndĩ karau. Ngoka Thursday. So Thursday. Akinya Thursday akwĩra atĩ ngakorwo rĩrĩa ndĩrathi marindi nĩ ndĩrathi marindi. Ngamwĩra ngacoka rĩngĩ Saturday kanjia tukĩona nĩ Mande. Wiki ĩthiraga ũguo. Ndagaga ũndũ ekuga. Na no nginya oe thimũ ndakaguoya thimũ. diversion ya mbeca diversion ya mbia ni haki ya andũ akinya ũkarigwo atĩrĩrĩ kaigũ marakĩrĩ kũ divert ciothe no barũthi ũrauga kwĩ andũ ingĩ thaa ici harĩa mangĩrĩ mbere mũno magĩ na mbia nyingĩ tũrĩa andũ amona tũtageragĩra mathĩna rĩmwe nĩ maita maigana na kũhũrĩra Ndio ũrĩa tũgwĩka no kaũndũ kau rĩ nona gapati kau ka diversion yes ũrotangatha mahoya andũ moke tũtingĩona ha kũiganĩra ora tũmakinya ndege bũrũri ũrĩa toria andũ arĩa mũndũ agathiĩ nginya ũkona visa mbeca ikaga yani ũratũrĩte wethete visa harĩa wamĩonera mbeca ikadaiva uruga visa kana bũrũri kana ũgekĩra mũndũ piũ na nĩaretheire mũndũ fulani visa agent fulani nĩamũteithirie ona visa ũkona naĩ nĩ ũgũteithia ũkamũne maku matano akora ciaku tu akora nacio no aya angĩ ndoraga nacio no ciaku nĩ ũrĩa nacio gũkĩna andũ thaa ici matunyĩtwo maita matano hage mũtumia ũranjĩraga niĩ mũhunjia ndurĩtwo maita 8 nginya njũrĩrie kana no thiĩ njethe visa rĩngĩ tondũ mũndũ wothe nĩ ta mũndũ wothe erekagĩri kũrĩ niĩ tondũ hingo ciothe niĩ no mũndũ wenda gũtunyana ahũthagĩra example na itherũke mũndũ last year atũire theta visa ya US harĩa amĩoneire akĩaga host no aga host na atũitie methete kĩo gathira
Na no rä kå embassy icio itire second chance. Waga no waga. Bro tuko kinya ndo manogire thaa ici maharie ni gwetha visa. Uhara ni gwetha visa. Maithete visa. Mundu agetha visa ukahotera mbeca nyingi ugakomba roni utororihaga tando wetikitie ni uguthie na wathie ri ni mani gukiriha na ndui niki angimorire na mbeca angitu no kumwo tu mumago no kona mundu ungi ona ndanageria mere uguo gathie gato ndanageria mere okona woka morango cio hinguka na ihenya muno Tariu andu aria thaici mena nyumba itari ndiku ungimahoya omorie warimiro ni kurikia niki ni maithori ongerera ndafutirwo wira de gaf kana de kuna de US itarikitie gwaka nyumba ngiona kaba ikare eno me wadirikania ni kuri andu ingi mundu fiu hindi utambitie gwaka wi sawa wina bia no reke uge ni urenda gwaka ni uguo ni ciora wantumire pesa kusia mbere mahiga mambere mageitu kiambiririe tu haria nyumba toraga haria tu foundation pesa ciorire hau either mundu cio kirwara kana mwana kirwara tando ngomenda au ku divert ngetha ndukarugame kare ndu igana nyamukire Kenya mundu ni arakaga ni athomithagia ciana ciake negite muciari wega arwarira nja wa bururi mbeca iria arari nacio irahuthika andu acio maramuhustite marona tutingetoikana nayo anymore no tugucokirie Kenya uthie thibitari Kenya can imagine ate grande serori woi host tikafangira turirie tikafangira ino hindi yo ndumenya gongi tigo guduririkana ino me wina thina kinya duririkana mundu oho utagirikana tano hore faro thimo na ndio matiri second chance matiri second chance ikienda imeenda ni imagine cost uria visa yo ndito kuona uraturite na andu mangikuhosti riria wamiona yes othe makehera na ni utena host uti kundu ngethie dorera ine teno ithu faro thiro ha michengo oi ithio no ngayo gatuteithia I tell you kwe andu thaa ici mbeca cia iturite divert guo so no wega tafadhali na njira ndoya wanyita mbeca ciaku ciaririe na njokere utono wega kuga o umenya andu angi makwandikite matire hau makwandika nigetha utonge kejogere ringi andu angi makwandikite matira kwandika nigetha utonge makwandikite nigetha uture wi ngombo na andu angi matiendaga ume kou ona andu angi ri ni amagongona moru that is it na nio marakuriha mbeca icio na mbeca icio cina magongona itige guteithia so no yakugaciariria nie mbeca ici ndamukira stira makania ciumite ku ni ikondeithia ni guteithia ciana ciakwa ni guteithia family yakwa project yo thegwika na mbeca ici project yo ni gukinyanira tando ramenya horo wa mbeca icio na nikiona kwe andu na ndacokire ngiwa atiriri no ukorwo we mwenyewe ni unitaga mbeca no mbeca ciaku iteithagia andu angi gukira mutumirigite kunjira ati hindi arateithia andu angi flow na mbeca agiteithia mamu gwaka ndikwamaga agiteithia mundu ndikwamaga nowe auga ni gwaka agafutwo wira auga ni goka agafutwo wira ndungijira bũrũri uga ni goka nyumba yaku ufutwo wira na haya ngetorite makire nduvutagirwo ona gukire murata wako turagia nake haha aranjirire atuire teithĩtie andu ao hindi yo ndaraga mawira riria aratigire aroigambĩrĩria maundu make maundu mothe mararugama mawira maria arona matatu-ine ndi atiga kuona nginya ucio umwe unjire uguo ni atia koguo hena ngoma ya gutwara mbeca ciaku kwene no ndirenda we wike erendo teithia andu angi no ndugeteithie na bethe tohora mundu atuthikiria haha aikohera ho wenda andu weteithie uturo teithagia andu aria angi umuthi ni twamikiria anjia gwiteithia that is it uteithie tutiraraga ni wega no ndo etarenda uteithia hau hatire ngai etarenda witeithie no wega tafadhali at least ri andu magakiuga atiri at least ona gioko kuga atiriri ndina buroti no ogoko kuga atiriri ndina nyumba ici cia gukomborithia that's the point tando hindi gugakinya ni wenda kuonania ri ukonania ki ni wikarite Nairobi miaka mingi muno ukonania ki Nairobi wenda kunjira hindi ugakura ugathi guikara gicagi kare andu igana mawajite hatu mahoere baruthi ni hoera ni tamakani ngoretwo ku miaka 10 no baruthi ngikwa ndio ndo njekete gwitu no make
ni ndio ndo ndeka ndimenyaga nita atia guthiaga ni ndimenyaga nita guthiuruka niki gethire na mbere miaka 10 no ndingikwira ndo njikite ask them, they will tell you. Arageria mbeca icio ciaku iguteithie na niki tugona ofisi ira wandikitwo mihoyagire tondu ramenya maroho mari urarwa na muthini wa ofisi yo. That is it. Tano menya ndwandikitwo tutingiwa tondu kwa ndu othe honoku. Na tukarigana tondu othe honoku ahonoku. Yes. Tondu othe ahonoku. He mundu muhonoku na ti muhonoku. Ni muhonoku no ti muhonoku. Na Kenya gojo gule kwa Kenya. Alafu ando meke wiru. Of course. They went after gikuo gikia mwenye yo Betty uratukateru mundu afati kugena murata ta Siru. Murata ti mbeca cia kuo tari thaa icio na urute ciake 200. Ni nyiri kana ka gwetwo muno. Na ndeciria no igana magiruta meri. Twina arata tacio. Turari horo America na ai kwa kiruta kibao. Ni araturu kibao tu. Ni araturu. Araturu ni kibao. At least kiria. Ngai arakũhe nginya arata mena ideas. Maratũma nginya ũgĩe na ideas nginya cia gũthiĩ na mbere. No wega by the way. No wega. Rotarigu angel favor dero yule aroiga. I started kujengea mom nyumba hata haikuenda kothi 3. She became sick and akakufa, then job yangu ikaisha. I mean, what is that? Kwa tata imagine endaga mamu wao I enjoy. Na mimi nginya ndoke mathite nginya thaa ici me mundu makana meko tauni. Na ndoke marauta mawira. Mendaga tondu mamu ne anganganire nao. Matige at least ni makira nginya mamu wao kanyumba. Aume at least nyumba area makerereirwo ri akiume. Kire gundu re twamba gweka mundu abata. Umweheria haria kurereire. Yes. Na rigo kionekane gukiragwo ati mware wake ri muru wake ni aramwakire kanyumba gutie ukirwo ati mathire gwikara Nairobi kana mathire murimo ni matiganeirie aciari no gukoro mundu cio ni arageria taruta imagine mamu wao akua kothi 3 na akiafutwa wira na fodi to hora ndo amehahama aikonore desire gwakira mamu wanyu mama gaida kana moe ata enjoy te nyumba yo nyumba karika ameigirite at least na kigwe wega diversion yeno ne twarega te imagine ate gicoka gifutwo wira imagine akue acoke afutwo wira Ngai arogamana mwaro ithe witu imagine ate roga miaka yothe kuria Dubai na no na ndu giamaruga ati namba 1 ni aciari turari mandu ngi murahane ni aciari mbariria menya kwina ndu ngikoro ciao ni kona magicenjia wow itandu riri mundu ndakiragwo atiriri ma ariganirwo ndagigwakira athire Javulu ni ndagigwakira na ni akoragwo Nairobi ndagihota gwakira akoragwo Mombasa na tuigua ati ni agiri indo athire ngari tena na ndagigwakira te imagine na ndurona kindu kiuru boro tegicono ko ikoragwo ho ndithemba winukite na ngari nene na kwanyuti gwake wina ngari nene pio no kwanyu haria murathi haria hena giconoko ati kinya ndenda mundu acere kwanyu ni tando kanyumba kare ke haria na ti mbeca no cio kaika divert hende urena gwakira mamu wanyu gukaya kiundu kana ukaya murimu mane twakiri undu ucio ndithembe no leke ko ndajiti gwaka leke wajie gwaka aikondu weka kiundu kireka impact leke kuonekane aikongo mara divertaga mbeca cia kutwarie kuma riu stiko divertwo ringi leke ngai onekane kuma mothi tando ngai witu nekaga na niguaga mbeca citu leke ituteithie na iteithia andu itu at least kwi andu meha mangiri mbere muno haha pio magire mbere muno gukira andu nginya menda at least nginya mafanga nginya kuruta mamuo status yo andu ingi urona me haha mena ciana cio ithome wega maige manyina actually ona ndigua baba na ndiye niki mababa tuteagwo ugu mami maikare wega yes tono nao ni metungumanagia muno. For example, I give you example ya mundu ta Betty Bell ne gunete akidiscuss one andu ukirwa tiriri na ini mukiiga wega tondu nuona Betty ginya ati watwika ati kurathi kwati kia-ini giake ni mundu urefangite yes nuona ginya tona ne aitwigite wega
So yeah, by the way, yeah. Aciari atumia nĩ harĩ kaũndũ ka kwĩrutanĩria gakoragwo ho. Yes. Yes. No igwa kinya na mamu ni ageretie kumukinyukia ngithia hana haha. That is it. Yes. Na no wega by the way atugiriko niguo mendaga kwendo me ngoro yo haha. Na no gatwaririe bũrũri andũ ngume haha. Waririkano nĩ Ngai. Tiga kuriganagirwo nĩ kwanyu. Tondũ kwĩ andũ no mariganagirwo. O tiko daivatwo. O ndĩ nĩ kuho meciria. Mohirwo meciria matirikana kwao. Maririkanaga haya. Ikuhana ũguo hĩndĩ wathi gũcera. Tiga ũguo ũkahika ũkona mũndũ no kũrĩ ũkĩrutwo ũkĩka aca nĩ akarutwo kwa jirani tikira ningĩ tũcine mbica mũno ekerutwo kwa nyina wang'ania na no amenya warutwo kwa kũrĩa gũtarĩ kwanyu. That is it. No wega tafadhali warutwo kũrĩa gũtarĩ kwanyu thondeka at least Ngai akomararia thondeka kũu. No wega gũthondeka kũu na nĩreke ndithembe no tondũ nĩyo tũrarora. O make sure at least nĩ kũgĩa na impact. No rĩkona nginya twĩ gĩcagi ũrĩa twekaga twanyorothaga nyũmba cia ndoro kũrĩa nginya ndithemba gũtemerera nja gĩcoro kĩrĩa mohũraga nyũmba gĩcoro nĩgetha at least ndithemba nyũmba ĩyo kĩoneke nĩranyoroka. Tondũ nĩ kũrĩ andũ a jirani maroimĩte Nairobi na nĩ magũka kwanyu ũguo matigoke ningĩ gwĩkohĩa. Ati atumia niki kira tuma ndu mugi horo atumia kare kia thuri matareka ati no wega twikaga kana thuri turona kana ithu tutega ciana uguo kwina gathina thuri gwĩcia horo cio shida mahali ate atumia metha nginya kwĩyuma irio akahe ciana kaba mahu no nĩ ma you know amwaitu tiga nĩ aciarĩtwo atumia ona nginya university na college tũthigionire no me mũkĩaria ũguo niĩ ngĩkĩrehetwo nĩ mama kĩrĩ single mother ndade ekũire tene koguo niĩ nduke mamu no ũkĩng'ang'anĩte na niĩ mũno nĩ ndiratambũra ciarie cio ndiratambũra ciarie cio na bado ũtigĩtwo ndigũkĩra ũtigĩtwo na mũciari wa mũtumia rĩ tito ũtigĩtwo na mũthuri ketwarie mawe no age kũng'ang'ana mũno ũtigĩtwo na mũtumia tondũ nĩ moe gwĩtungumania na ndauga gũtandũ warĩrĩ tarĩ watigwo na wa mũthuri rĩ athuri nĩ hinya mũno age kũhikania tũtiguĩte mũno rekondi icio tũtirĩ bathĩ kwĩ mũthuri wakuĩrĩirwo na nginya thaa ici nĩ atigani na mũndũ macio nĩkĩo gũtakorwo na single fathers no igua single fathers gũkĩgwatwo atĩ single fathers maumĩre haha ti nĩ hinya mũno ti raithi ona matikaraga ũkona nĩ akuĩrwo nĩ tarona egũkua ebangĩte nĩ gwakorwo na standby no atumia nĩ matũraga maimu gwetakĩrĩa hika maimu ndahikire na ndandi akũrĩte class 2 na ndahikire ojiwe nĩ mĩaka igana mĩaka yothe atũrĩte ũguo mũthuri athuri na matimuonaga mũno mamuvaga honi na ihenya mũno ndagũtuĩka ndĩarĩ muone kũmove ate atĩ matigana nĩwe nĩ muone kũmove athuri nginya tiga gũkuĩrwo nginya gũseparate matikaraga mũno no yaroigire nĩ aremirwo ndarĩ move ketwĩtĩkia ũguo tũtirĩ sure na ndikona ũkĩaria mũno no athuri mũthuri akuĩrwo kana atigwo nĩ mũtumia nĩ takorwo maigĩte haha baithĩ no mũtumia no nĩ atigirwo nĩ mũthuri no nĩ nginya nĩ ikarire biũ nĩ ikarire ona ndũri atumia karĩga na maumire makĩona wĩra nja wa bũrũri o nĩ maikarĩte ũguo no mũthuri nĩ aremirwo akĩhikania ona ingĩ me haha athuri o mahikanirie wako na no wega bũrũri-inĩ tondũ no weta kaũndũ kau no wega tondũ gekuo gũkũ mĩtandao-inĩ rĩ no wega kũgweta tondũ no wega gweta bũrũri njuge atĩrĩrĩ bũrũri ũngĩhikia mũtumia ena ciana ciana icio nĩ ciao
Ingehikia mutumia na ciana. Yes. Ciana icio nĩ ciakwa. Tutue ni ndina mutumia to enake. Ena ciana cigana? Ithatu. Nĩ twatigana. Na wa moya. No amuhikia. Ena ciana cigana? Ithatu. Ona tigo uguo wathire bwenge ona no amuraceria. Icio nĩ ciakwa. Riu ri ni ne batie gukaga guteithia ciana. Riu koya ndieremetwo. Koja ni riu ngioka guteithia tau. Wa mbere ndetikira ciana ithatu tu ni ndihotete. Koguo ukioya mutumia wena ciana ithatu ni wena ciana ithatu wa mwenda nginya na ciana na niguo cihota na oya ng'ombe oya nginya kamukwa koguo ni cia kubarothi ndamba kwenda kamukwa tondu ingiaga kwenda kamukwa ona ndike kuhenire kwendete koguo ni cia ku ciothe tigo uguo wacoka waracia ni uguo oyo ungi niwe ndaracia ndiketio kuria ruracio no muiretu ucio woka waracia waracia mundu ungi na hau ndoke nginya ucithomithia urakauza muthio wetau ndaracirie na gikinya ni handu iroka kuracia na ni ngirea tiwe kana no aciciarire tuendaga ng'ombe na ki na kamukwa so tafadhali nwega athuri aria matigire ciana na mutumia ucio ni ahikire tigana cio. I mean, you have a good example. For example, my wife. Yes. Mufava muciari tuwe mumureri. Uyu mureri no wega twarira indo. Tareri hau wega. Hau hena uri. Baba muciari tuwe mumureri. Uyu mumureri no wega twarira indo. That's it. Yes. Mumuciari ndagioka kuga tenenie. That is it. That's by the way no wega no wega. Oria mumuciari ndagioka ku clean. Ata guthukia muno uyu no oracetie. That is it. Na nikio wonaga muiretu angihika ri gutuike ni atigana na uria ahika guku ri aikoro uria ni aracetie ni acokagerio ruracio rwake. That's the thing. No na gucokio kwa ruracio ru ni uyu wamukirwo karibu. Hote kuracirirwa oya Draini akuga arugati ciana icio ciana ri tene ikoragwo na kiria ciana ikoragwo na right ciana ri ciakinyia miaka ya gwicagurira ri cienda ugathi kugithia baba wao ni sawa no ciahika no ciahika ona ciathi kugithia baba wao no ona ciathi kugithia baba wao itiragirwo ikamugeithia ni ikamugeithia no baba wao ucio ri ndakare ruracio rwao. That is it. Ona hagikorwo na watho wa igoti ruracio undu irio akirugo turoka kwaria baruthi undu irio cio niguo tukora turaria undu irio cio niguo turaria nikio ndahutio tondu party ya mundu maria ndirari ndu riri ero atukoririo hindi turaria horo wa undu ire mwana ucio ri wendagiritio ndiagirio baba wao ndagiritio akinya miaka ya kuigana ri ni agecagurira no tha ici turaria haha uguo ri muciari wake ri ni uri uracitie na no kandu mamenye atiriri muciari wake uri uracitie nuwo kuria ruracio niguo no muiretu ucio ngikaigua ni ario ya kanyamu agaikiria ithe uria mumuciarire ndarorio ni mundu ni to uria riri hena muciari waku wa kiroho no ni hari ungi ungioka ukurathime uthume Thanksgiving ona he aciari kadha baruthi yes taru he muciari wa gucerire kiwitekio he mundu wa kuhunjirie kuhonoka taru andu maturumagira haha ri tiri to mahunjirie kuhonoka ko ni kuri muciari wa witekio no ni kuri muciari wa tungata father in ministry mundu wa tumire witaukwo na wimenye ona tigo uguo ni uthie ukaigua ndathikiririe baruthi akihunjia ni ndathima ona ko nditeithaga gwake kana ndihothaga gwake ni ndathima ngaikia kanyamo gwake no ti tandu no weka atia that's a thing koguo no wega tumenye uguo muciari muthuri tandu ni kuri athuri matiganirie ciana ri ciana ne hacia hota ciana na mahika hagato mamuahika riu no ukaigua hikio ne geto no nda gwetani onacio ona mwana uria ona agitoga kiria ri mwana ucio no wakwa cirokoni iraria thina kuria hikire ni waku atia aikore waku ri ciana icio ri no gikari nacio ona mamu ao ri tataru history and that is the painful truth but the history ragenina ku gwitu toragia na my mom na ndira ni njega kesi ira very simple na ona ku gwitu muthuri ri ena ciana nao na mutumia wake mutumia ucio akiura
no ciana ici ri ciatigirwo kureo we baba wao Eh. koguo mamu orire wike Eh. ciana ni ciagire kurumbira au mamu wao igitigwo nao na Baba baba wao. wao aracithomithia irarikia Eh. aracora poci irona mawira ni ahikirie mutumia ungi na imara ciana Eh. manyitanaga ciana cioyo na ciana ici ciongi igathii gaciara baba wao mamwikirire bahasha mbeca tu hamwe no riu ri ni kurakinyira kahinda uyu muthuri ri nenda kuraciria mutumia uyu wake ri umenake riu umenake umenda ngimuraciria ataraciria wa mbere tandu na ciana ni tandu wa ciana tandu ciana ici ri hena mwiritu no ahike nenda ukarito hike ne yo kare ruracio yo kare ruracio tandu aracirio riu koguo ri kurabocirwo onoko ni matiganire ni tandu wa ciana ici nena mwiritu na mwiritu uyu ri no ahike ciana ciake ri no ihikanie ciahikania ri ni ikaraciria na mamuoti moracerie koguo kurabocirwo baba aramwira atiriri utanaraceria uyu wa keri tandu ni tandu wa ciana ici abothi uraceria wa mbere na mutire hamwe karu ne koraga tukire ne gwitwara kiriai ne gwitwara ng'ombe Eunice eroria hau reke ngwire Eunice muthuri agakienda kuria ruracio ro muiretu wa mutumia wa mbere akari atia kera tumugo ne riri no we na ciana no no we na ciana ena ciana kotu we na ciana ni okay kote na ciana ni okay no riu no we na cio no we na ciana no okareherwo na no okareherwo ni akaria ona ciana ciake ciana keri ciatua kuracia ri ikaracia tena mamuote tumuracirie ruko ne tandu wa ciana ri no nginya bi kore tandu wa ciana ndikiracia riu no hotora igira iri he unduire mahatuke ni mahinda na ni hari unduire utangiruga riu menya atiriri ena ciana ri take tuketorie taha taru korwo kanyari no we na ciana no wena ciana tuge no wena tuge matiga no wena ciana kesi igiri tofauti muno kono ikaraga na ciana tatu no wena ciana akono we na ciana tu no ikaraga na ciana haya for example akono ikaraga na ciana no menye ngihano ino atutariria ungikinya ni arenda kuria ruracio rwa ciana ici no menye araciria mama makete menye kicingithukira riri ena ciana no uria ni araceria na muritu ndakikiraciria meri oya no nginya icokio imwe no nginya icokio imwe na ciacokio imwe ri hane ho thina ciacokio imwe ri mutumia muracerie athikagwo kuria waracirie so koguo mutumia ucio ri gwakinya ni guthikwo ri ku kiste yo ri mundu ucio ungimuthika kuria niguo andu na mathikurio wakiuga uguo last week ndirakire na kesi ya murata wakwa marathire kuhurukia mundu na guko western yes mathire thikũ ithatu muthenya wa kuracia yes ndikananyita mathie mathiko no gukomba kuracio akone mukwenda guthika mwiri mwamba muke muracia tucoke tuthie mathiko greni na kesi ya musirika mwiritu wake githida aha mutumia wa mwanake wake agikua akwirire athiete gucera kwao agikura ku aciari makirehe thina mwiri uyu tutingineana tino nginya muracie ina mwana magiririo mwiri ina amenya mwiri cio matiathikire matiathikire aru na muga gati na ne makiari ke hotu gatiriri twina mwana koguo twina mwana ari no nginya turiracia tandu mwana no ri turbidi turacie itandu mwana ona kedari racia akinya ni kuhikania ko as long as twina mwana ari no nginya turiracia riu ni akua ome as long as mena mwana no nginya muriracia na kuete oya yes makina mwana ore kibidi marasi koguo na kuete ri haona hatieri bitika ona kuete ri no magoka kuracia tandu mwana uyu ri na kenda gake hikania racie to mamu atu maracirie kono nginya maracirie mamu ao mbere
Na andu manyite maundu maria turaria haha tondu gutire shortcut ya maundu mamwe maria turaria haha. There is no shortcut. Ona Eunice yuko ndungiracia kama kana uracie pero gutire ndungika. Muthuri atigitwo na ciana na ni urenda ukaria indo cia ciana icio no nginya uraciria uria ati ta imagine uraracirie mundu mwatiganire na mwahethaniri no nginya uthie kwao tware indo ugeka tukina ciana wagitigirwo na ciana ni wenda kuria indo cia muiretu uyu watigirwo. Yes, ciana icio ciathie na muthuri ungi na nikio rona andu amatuika ingi no ndama kuiga atiriri ni ikarehwo ni ngatwara na kuria agatuika tempted kurumira ho kinya kiria tarithite thina ogoka ya na nikero karogo umuthi mungi kuringana na undu irio ngi nikionaga andu ingi baie ona hekisi yari ho ikani togo ya hanaga ndimi wega ikotoka mire to ndiwe ya mutungatiri mathi kuririe mwiri mutungatiri ndirenda kumira to ndio kana guya hanaga muno ya dini ki Apostle Paul uyu atirigene karagu niki atumire mathikurie ndiahotire kurumirira wega no ndaritigire mathikuria mu ndiamenyire tikona kurita ndio wega kiria ni ukoraga mundu ekone araceirio mundu ucio ndagiri kukuria ataraceirio ku araceirio nikuo ukora mundu ucio ni athikurio ni atoro kuria tandore muracerie na hone hothe no ukagira aikonu mwatigania na mundu ciana icio nene wenda gweka ati no nginya we wone topic icio mothe ndiracia ciothe ni rema tondu maundu maturaria haha ri no mo marerehe. Yes, tondu no korwo he mundu kwamete kiuri-ini ta kiu TikTok korwo ungiona ngai akirehe undu ucio ndina topic haha iyurite ha baruthi itahutitie ndira hingura nyamu ino no ngai nienda tuhutie maundu maya hena gitumi tondu menya andu ingi me haha ri mena ciana rĩngĩ na baba ciana ri ni ateithagia ciana ni ateithagia ciana we wahika. By the way, that's a very important topic tondu ni twatigana nawe no wina mwana wako wa muiritu ni ndimuthomithagia ucoke uhike no racirio na nie ndikuracirie ciakuciora nago nä gweterera kä hau ciakuciora nago rä u nä njarire mwana wakwa wega nä mwana witå ngä gaikara wega tå kanariganwo ndana gå thomithia no rå racio ndingä rä nä mwa thomithia we nä tandå å wa må thomithia rä nä agoka gå cokia guoko no rå racio gwake ndå kahutia å rä å raceirie mamu wao rä no å raqualify kå rä a rå racio ra mwä rä tu å thomithä tie nginya university nginya masters we nä agoka gå cokia guoko nä agoka gå cokia guoko taigwe sivira mimi nilipeleka wazee wakasema my dad hakuwa amemaliza rurashio tulipelekwa kwa my grandmother before 6 jioni. That's the thing. Ogethi kwa rasiate mamu yeta rasiate basi we leko tutiko kwa ndo gathomithia no ni charity gukire family joy na hwitu ndaiskira kimarite na ni marakuire aciari othe batigitwo ciana tha ici ni cirang'ang'ana niki tando nona guka wao ndaracitie guka no anyita guka ndaracitie no ruwe ucio athi araciria mutumia wake na nginya mathinja maracia na mathinja murimu uri wokire riu ciana ri ni ciramenyire cirekire ati ni ciranjia guthi kuma haria eguka moke uguo riu moke. We had such a case muthenya ungi mathaino wa my brother akuite karari karugano tondu riu ri ni ahuruka muiritu wake ri ni agia na Nigeria wina indo enda kurehe indo haya brother yako no nginya riu aracia before oyo arehe brother yako no nginya aracia muiritu omukuru tono wina muiritu wa mukuru muiritu omukuru guthio gorora ri mama oda aracirio haya so we ri ndarikeirio marabiria na coco maroka mami moke my brother getha we etikiri kuisha
Uguo niguo. Riu ndona mundu akiuga riu Kanyari ni etikire rally charity. No thaa ici tũraria ũguo. Twaria piu. Ciana icio ti cia Kanyari. Arabwira ũguo. Agĩta press briefing. Agĩka press briefing. Ai ũrĩa ũraceirie. Ũyũ ũraceirie. Beti. Ciana nĩ ciake. Weri nĩ ciana ateithagia. Na nĩ ekaga nĩ ateithagia. No ndakarĩa rũracio. Tutiraga nĩ ciake kĩthakame biologically. No ndakarĩa rũracio. Ndakarĩa rũracio. Ciana ingĩ kenda. Ngũthiĩ kũmũcokeria ngatho. Nĩ ũrĩa mathomithirie. Na igathiĩ gũcokia ngatho. Na to nginya. Ĩtondũ ĩkĩ dimandi. Ndũngĩ dimandi. Makĩrĩ na mũciari ũrĩa waraceirie mamu wao. Simple and clear. No wega mũndũ mangĩ tũkamaragia ũrĩa marĩ. Tandũ kĩrĩa gĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, tũngĩaga kũmaria ũrĩa marĩ rĩ, nĩgetha we ũgĩtiga tabocokerie viki wa Yesu. The whole thing, does it affect you if you are born again? Wabara tuge, ni ũgathi matu-inĩ. Bali nĩ wega tuge ũhoro wa kũracia kana ũraceirio gũtingĩgirio thigũrũ. Nĩ wega tũnyite ũguo, gũtingĩgirio thigũrũ. No maũndũ ma taũni taru thaa ici rĩ. Ũngĩoma mwanyu na ndaraceirio. We wĩ mũhonoku. No wĩ mũhonoku. Piu. Na maũndũ macio ma rũracio me kwanyu. Na nĩguo mũtikanairie. Ũmenya thaa ici baruthi rĩ, githĩ ndĩ mũhonoku. My wife ngĩthiĩ kũmũgũra rĩ. Ndathiĩ kũmũgũra na gĩkanitha. Ũmenya thire. Mũirĩtu ũmwe rĩ kagũragwo na kĩ? Gĩtome twagũragwo na kĩ? Na mbũri. So mbeca iria waneana kana wacineana ci mbeca. Nĩ mbũri. Citaragwo na mbũri. Mbũri ya gũkũ. Ibuku-inĩ hataragwo nĩ mbũri. Nĩ mbũri. No kerwo atigia cigana. Kana we bishop. Kana we apostle. No kerwo atigia mbũri cigana. Watigia mbũri cigana. Koguo ti mbũri watwara. Ũguo atĩ me origarigĩte. No mbeca icio waneana rĩ nĩ mbũri. Keta mĩtũtĩkanĩria ũguo nĩ mbũri. Nĩ mbeca waneana. No mbeca icio igĩtarwo rĩ ciĩragwo mbũri ya gũkũ kwa nĩ 5,000 rĩ na watwara 100 rĩ icio nĩ mbũri cigana. Nĩ mbũri kĩbaũ. Koguo rĩ ũkĩe nĩ cigana koguo ũkĩmenyereri hĩndĩ ya mbũri rĩ kĩara kĩrĩa rĩ twatiga kĩbaũ. Koguo rĩ owarehe rĩ tũrĩmena nĩ ciongere warehe 50 rĩ tũgaikia harĩa mbũri harĩa ũguo. Kana we mũhonoku. Wathi wakora thuri ya harĩa rĩ mũtangĩkorwo tugaga atĩrĩrĩ no nĩ gwĩtĩkanĩria mũngĩkorwo nĩ mwĩtĩkanĩria ũndũ fulani rĩ na thuri ĩrĩa na mũhĩrĩga ũrĩa rĩ that one is good. No koguo mwakora thuri harĩa ndũthiĩ kamũgũra gĩkanitha na rũracio rũtiriagwo na cirika kanitha. Ndaiga viki wa Yesu. Na bana mũtikamake twĩ haha Thursday. Tũtianjĩtie maũndũ maya na mena hotoka ingĩra ũhoro wa na Ngai nĩ ateithia twarĩkia na ona mũndũ wake twatũthikĩrĩria tũkĩrĩkia atũ citũ topic ĩyo tũtikumĩte. Kwanja twaria maũndũ marĩa mariku marĩa maragia andũ haha nĩ maya. Tondũ nĩ andũ aingĩ thaa ici uga thaa ici atĩ niĩ ndikaracia nĩ wega akorwo ndũkaracia na cio nĩ ciana ciaku citikanaраcia. Ati ũndũ gwa affect. Actually kũ nĩ kũhĩtĩria ciana. No igua tuitũ wa barothi tondũ barothi wĩrĩ twana tũtũ wĩna oragire rĩ akorwo ndwenda tũkaracia na karacia rĩ no korwo ndũnaracia ndũkanetere kũraciria. Koguo ũguo mwakiranĩra ũguo rĩ nĩ sawa. Akorwo ndũkũracia ndũkanaracirio. Ndũkanaracirio. Tondũ warĩa hena question mark. No rĩu akorwo we mwenyewe ndwaracirie na nĩ ũkenda ũracirio kĩũndũ kĩu no gĩgũkũhinyĩrĩria. Tondũ there is a rule. Hena kawatho wafunja na nĩngagwonia. So koguo akorwo we ndũrenda rĩ akorwo ndwatwarire tafadhali ndũkanakuhĩrĩrie kũrĩa menda kũrehe ũkamakania. Na rĩu reke ngwĩre thĩna ũrĩa ũroka we ũgakora hĩndĩ yanyu rĩ kwarĩ na mathĩna no mũirĩtu haku nĩ ũnuo nĩ kĩtonga kĩho fulani kĩna indo biũ ũgakira ũkarigwo atĩrĩrĩ rĩu rĩ ndiracĩtie haha rĩu ici to nginya ndĩ ici tũkũrekereria ũguo na nĩguo inyingĩ na ciũke ũrĩa gwathiĩ gũthiĩ. No wega nĩ cioka nawe nĩ kĩrĩgua andũ maiyũrĩtie kanca cia memero. Ũigua waitwo nĩ mũmero wathire warorwo ũrakorwo nĩ kanca. That's the point. Ũkĩigua nĩ kũgĩa kĩronda ona issue ya growth ya gĩanda nĩ nyama ĩrĩa warĩire thĩinĩ wa rũracio na mũcere ũcio warĩire tondũ we ndũrenda kũnengera he andũ njũĩ na kũndikĩra kũmũgeta tondũ eme nĩ marathikĩria haha ana kũu gwitũ ahonoku piũ
ndikwenda kuga nĩ itambaya ndikwenda kuga nĩ itambaya ndikwenda kuga nĩ itambaya ndikwenda kuga nĩ itambaya Ngwenda kũritũ tondũ wa mbere andũ aingĩ haha ũmenye nĩ single ndamathima ndarora comments andũ aingĩ haha nĩ single mena ciana mena ciana toko mũciari nĩ ateithagia ciana icio baba ciana nĩ ateithagia ciana ona citeithagia nĩ ũmwe aingĩ haha nĩ matigania na athuri no matirĩ mahika na matirona makĩhika rĩngĩ na matirenda kũhika no ciana icio rĩ nĩ ikenda kũrehe indo igatwara kũ tondũ ko ũrĩa nekenda kũrĩa rĩ no na ko mũthuri wĩ haha no ikaraga na ciana no ikaraga na ciana kũu nĩ ũkenda ira ciĩkana ikoracĩrie ũgeka atĩa rĩu niĩ ndona mũndũ arĩracagĩrie nginya X nĩgetha arĩ indo ma X mwĩharĩria indo nĩ igũka tondũ rĩ handũ haha nĩ hekũnyitana na aritũha koguo mũkĩona mwambia kũhana ta indo cigũka na mũndũ ũcio mũtitũire nake ũmenye he kĩndũ arategea tondũ nĩona mwarĩ nĩ anenehire andi Njango nĩ arakara arauga atĩ ino topic nĩ nditũ rĩu nikio topic ĩno ĩtigĩrĩtwo atĩ mathamuka thauga atĩ sasa mũkaeni rĩndĩ tutatureni sasa andũ moko matirie tondũ tũrĩa tũkoragia haha reke ngwĩre ũndũ warĩ maritũ tondũ rĩu rĩ gakĩracĩria mũndũ magĩkorwo na mũndũ arĩthimaga akona ngona mũirĩtu wakwa form 4 nĩ athiĩ university hakuhĩ na nĩ ngeyumĩria ndona ngũracĩria ona kĩũria nĩ rĩrĩ ena mũtumia ena mũthuri andũ akona ehikire rĩ rĩu thĩna nĩ akorwo nĩ ahikire akona ehikire rĩ nĩ ũgwithĩ ndwarĩ kana agataima ũcio wa kũhiki nĩ aracĩtie ngaracia mbere process hizi hapo chokio le mwenyewe tunakorea kule hindo oge kwa tendo hicho yule kile kile hindo hiyo bali maodo macio no matoka kwa Yesu wako na watoto aya maodo macio no matoka kwa hĩndĩ wengi ũmũthĩ tu Ngai atũteithia tũhutie maodo macio that was a Rhema word tũhutie topic ithatũ atago yes twarikie na ĩrĩa tũratũkoretwo tũkĩaria no nĩ twaririe ũhoro wa wĩtĩkio yes na tũcoka twaririe ũhoro wa kũhoera diversion ya mbeca ni mbeca tũcoka twarekereria na andũ arĩa mena andũ matigire andũ makĩoyo nĩ andũ na nĩ marenda twana twa andũ acio Ngai amũrathime Ngai Mwathani twagũtĩa nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wega waku tondũ ũtugi waku nĩwe watwarire na njĩra nene na njĩra maigania kĩo gĩaku mũthamaki koragwo na gĩtũmi na kĩene Mwathani ũkuonete andũ mabatiĩ kũigua maũndũ ma maigua kwĩ andũ mũthamaki meona atĩ baba marabatara makũre kĩwĩtĩkio na manjia kwaria maũndũ na wĩtĩkio kwĩna andũ mũthamaki mona mbeca cigĩkoretwo cidivertĩtwo manageria kwanjĩrĩria gwakĩra aciari yao ona ndagi makĩenda kũiga biacara ciao mbeca cio ikadivertwo na mathina mataramenya ũrĩa mahana nĩ twarie wega waku no hoti waku mũthamaki na hinya waku nĩ twagũtia to mũthamaki nĩ wĩiguaga na nĩ wĩiguĩte nĩ gũthira mbere wĩka maũndũ manene kwĩna mũthamaki manahĩngĩzania maũndũ manumuna maũndũ ma ũndũire manoraga andũ kwao mananyitwo nĩ mĩrimũ Mwathani nĩ wega tondũ nĩ wĩka maũndũ manene nĩ twagũtia twakũnenehia tondũ kiugo gĩaku kĩna hinya na kiugo kĩna ũhoti nĩ gĩcenjagia maũndũ mothe na ĩkagaronia maũndũ mothe reke twĩtũkĩre kiugo gĩkĩ ngoro cio na mĩtũrĩre yao ĩhone tondũ nĩ wĩkĩte na nĩ wĩiguĩte thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen amen wow maana tutikane kama tumpanye kana Joan Mashua akagabara dia TX akijana wewe kulito anyway na very kuhudhira kulita offering yako ni 0726 511792 0726 511792 nĩyo kũhũthĩra gũkorwo kĩruta offering yaku kũruta Peter Karanja 0726 511792
Rodi no igwa mundu wanyandikira message ya. Auga ati from US. Ati woi, Reverend, this has been my life. My mom and sisters moja akipata pesa, the other ones go broke. The other one got broke. Imagine I have been in the state for 17 years and I'm still struggling. Wow, this is my message today. Wow. No mutumo etado modo kuri modo umwe. So no irihirwo haha. Tado modo cio Umwe ateithike. Imagine. ati akifathaino wangu amekuwa akikura za dota yake na yeye hajaracia. Oi. Kimani. Mutomera linki. By the way, the only way ungeteithia mundu urona ni arora njira. Muikiria linki athikiririe githomo kio muthi. Tondu githomo kio muthi kina ithomo ithatu. Thiini wakio. Umenye kwambiriria na hari okena witikio. Ini oi kwana rutu indo ginyare magathie makarega igoka igeruga furika unu morehega mocu muno. Lecho ni dashirega. Ono arakarithia. Ni uthio gire noru ti urakare. Mundu anaku gwitu. And eruo ni iya. Uria muthia iruga muhiriga kirona no iya mitu. Akiwa ndike iya mitu diete mitu no iya mitu. Turehere bufa. Turie. Diete. Agithi nginya githama muhiriga. Kiuma muhiriga ucio oga ni igero. We. Murimu ura mukorire arafocirwo acokera thia tware bufa iria. Na maundu mauri ni fani nona atwara bufa yo ukahona. Ini. Na fraudi ni ngocokera hata ndaugire hindi wengi. Aiko gania mbeca cia ruracio. Mbeca icio ni cia ki? Cia ruracio. Tono tiga kugayagaya. Tiga kugayagaya. Cio ni cia ruracio. Tiga kugayagaya. Ni ciegiraga. Ni cia aragia. Simenya nginya kagobokere wagura. Undu ajira gona muhothi ungiruta. Ukoko ndago bitũrekie ngiri. Riu ndũngĩcokeria tondu ũgũcokeria ũcie muhothi. Riu ti mbeca cia kawaida rĩngĩ. Riu ũrĩa nĩ muhothi. Cia njiarĩtwo. Ciagwa ati handu ha muhothi. Na kiona nginya hindi yo ya ruracio. People are very sensitive na tũndũ tũrĩa tũrekwo. Tondu ũkĩmeca hanini ũguo. Damage. Yes. Ikoragwo edito na yenene. Florence atiga tukurauga atiriri. Kai hata mimi nimeumwa na kichwa. Timundo maremba. Ginyariwe mbuto no amore rutado. Nitũgũka tũtitũrĩkia topic ini wega. Nĩ tũramĩambĩrĩria. Nitũgũka. Sikwĩgira. Sikeo we. Ati ũgatoka gũcangira group ini nĩ cia gũtwara kũrĩa. Ugacoka we mwenye ukagaya. Ugaka nyumba nacio. Ugaka nyumba nacio. Eko momoka ukirikia. Kamomoka wethini. Sikegira. Nikio biguaga. Ono kithiro ceko hena ndu marago supportaga. Yes. Woi mahwaini rucio mathie na mbere na gugutumira. Nginya rire wa muico agatuma. Oige icio ni cia kuria ndiahotire gugutwara. Cineane. Yes. Ona ni uragio. He kindu mwatigia. Ona kiruga ne ciarĩire njĩra-inĩ. Hena gaguciarĩrwo njĩra-inĩ. Na andu manyite statement no ni ya guciarĩra njĩra-inĩ. Tondu he kindu hihi ungĩkorwo ũtũmĩirwo ũtarĩkĩte. Haya. Tũkũmũrĩithia kĩroho. Na tũtigire nginya maũndũ marĩa mabata. Ĩtũ no twende ũtũre. Ona wĩ mũhono. Na no gabro tumera. Ha tutiruga ndwathi iguru. Iguru rathi. Tano ho hati hado haingira na iguru. No wikore ugistura guguku. No korwo ugistura guguku ni tandwa tondu tunini. Na andu mamenye mbeca icio ciaro nacio hoka ndwari riu iria wathegire nacio ukirega kuneana ciagirwo ni ndwari. Imagine. Riu ambagia guthondeka ndwari nacio. Ndwari tikatogu ukoroga irite pesa nyingi gukiriria kibao wari utware kibao ukigura gaburi na gaburi kaure kamocire ona ndigakuire ona tiga kibao ona giburana wetirio ni soso giburana tu kana muringiti wereire soso muringiti ogo nginya uke
ndwarehire ukina ni werirwo ukirwo ni biu watigia uki okora thone njoki ukubaka muno Rĩrĩa gore njoki karirikana uki kana wekere gũbura no karwara goka deliverance uje gakora ai tacabocoke na muciĩ tondu menye ndukiho by the way ugoka deliverance ndio wetĩtio kindu na nĩ gĩburana twara burana tondu abatara deliverance we ona ũngĩkora harĩa ũrauma ũgĩũka deliverance nĩ gĩburana Temi naona nilale nimechanganyikiwa. Kitikia. Ngira sema ati pasati ndetĩkĩtie rũracio. Nĩtũka tũtitũraria. Nĩtũkaria. Gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩnene mũno. No tuga maithe no korwo ũtetĩkĩtie rũracio no ndũkanarĩe. Tutina thĩna. Maithe tutina thĩna na kwa gwĩtĩkia. No ndũkanarĩe. Aiko etandu no taru kwe andu njui by the way njui matathiraga na maundu ma rũracio uthia we kindu ki uguo niguo karaini tika ukahana andu acio ruma tina problem tumekite thia no ko nawe mamu wanyu ni aracirie nawe ndukuracia kuma hau na endo kana racirio tandu gache kau waria na ndwaraciru ni thina no change icio ire ha thina ma to no nyitwo ni temptation Orie. Nĩ cionkaga. Ndio menyaga no kuoya mwari waku. Nĩ cionkaga. No woka. Nĩ cionkaga. Tari ukio mwari waku ikio ni president. Mabio na ndwarutite. Ni kĩbũrũri ndĩũria atĩrĩrĩ tarũ kũthiĩ kũracia rĩ na ndatora mbeca fulani rĩ niĩ ndina problem kana mũgũthiĩ mũciĩ tene ciake na kũu niĩ ndina thĩna tondũ nĩ nyendete my wife na ndĩrenda Tristi rĩ arathimwo nĩ aciari ake thĩna wĩ habaruthi wakoya 200,000 gũtwara kũrĩa What is the problem? No we hear weka. Hata kile no goria warogoria. No tokyo torekie. Tabarira no tuwe nayo. Toro nene. Tope kino tuwe nayo ya unduire. Let me tell you. Ni mugako mukimenya. Mama undu maingi maria twahutio muthi twahutiriri iguru. Kuligo wina wasiwasi. Mundu utofiki wa Yesu. Usichanganyikiwe sana. Tutihutĩtie tutianjĩrĩirie na tao nĩnga gũtarĩria kana mwatigana na mũthuri waku. Nĩ ũbatiĩ gũteithia mwana waku rĩtwa. By the way mwatigana na mũthuri waku. Na macenjetio mareke nguire. Macenjetio. Ingi mũtua kwao. Ũcio. Especially kwa kono waraciio. Especially kwa wagana harito niki au na harito haniki wewe no litubulani ndaga yagaro oya torekera no gukora harito na ngayateithie tutiga ku break holiday tareketie topic hiyo so next week ni alikali habi uma Goshen family aruga ati ngaya maradi sahi waku ne hende ira uno kwaja cia kanyari ne hotike ngikwe burogas Tene de goira uno. Ere gatore kiria hau. Gwakara mwanyita. Tabarira no ekurugamiriro ni Express Terrazzo Center. Ekiri guthia Terrazzo guku Kenya na Terrazzo ikagirwo thiini wa kundu guku gukugwetera kundu kuria gwakagwo matuka especially shopping centers ungirora kundu kuingia andu maraka nginya stalls icio urakora ciakitwo na guku barabara-ini ungirora stalls icio nyingi ni irekirwo Terrazzo shopping malls nyingi irekirwo Terrazzo mall nyingi rona guku Kenya ikoragwo cikiritwo Terrazzo ungithie ma apartment maingi ungithie mikawa maingi mathibitari mashukuru mawabici ma thirikari buildings ici nene muno cia thirikari ungithie makanitha-ini maingi othie mashukuru-ini othie mĩciĩ ya andũ arĩa maraka flat roof othie ma petrol station gũtire handũ ona hamwe haku utakona Terrazzo ikiritwo no nĩ kwenda gũtũma kũrĩa kũndũ megwĩtwo Express Terrazzo Center tondũ kũu nĩkuo marahota gwĩkĩra wega ona makĩria na nginya mathoko ma thirikari na mago down kũu othe nĩ kũrekĩrwo Terrazzo ndio maraka mĩciĩ yao ya gwĩkĩra especially magĩakĩra aciari akũrũ nĩ ũndũ wa kũreduce heho tũramatara mekĩre kĩndũ gĩgwĩtwo Terrazzo kwĩko nĩ ũrakĩra mũciari aikoro nĩ ũrakĩra mũciari na ni urenda gwikirwo Terrazzo ni undu wa kureduce heho thiini wa nyumba ona ni tugukuhe a very special discount
we orakira muciari wakira muciari ti kawaida kogwe kono orakira muciari no yekira Terazo believe you me Express Terazo Center ni megukorwo na special discount kuri andu ari othe marakira aciari ni tondu acio ni andu agoro muno makiria no nawe oraka flat roof yaku ya guikara muci waku wa guikara especially kuria kweheo muno gwikira Terazo ni guguteithia ku reduce kindu gigwitwo heho na ni durable ingikirwo wega na nikio ndagutuma kuri Express Terazo Center makurutire wira ucio wega kahora na marakwenderia material magacoka mageka installation tundu mena mafundi mohegereire wira ucio ni wega nguririkanie marathie country wide koguo gutiramakania wi county iriku county ciothe 47 ne marutite wira ucio na wona wahura thimu ino kuhea 0798 333 0798 wahura na beo ni joy ni gugutumirwo fundi okay measurement maguthondekere quotation akoro kwina discount to ni juni ukurie ni ukwirwo na muno makiri hindi no yathi guku kwina discount nyingi muno irathie na mbere na ni wega ngwire kwina lipa mdogo mdogo ndukehe pressure turatwarana kahora ikinya gwa ikinya nginyo twike ati ni ukurikiriria gwikira kindu gigwitwo Terazo koguo horo wigilipa mdogo mdogo wikuo ndukegwe na wasiwasi ndukuhanyukio ni mundu mugutirithania kahora namba ya thimu 0798 333 000 0798 333 000 wenawe ukoretwo gite documents we mutei documents muno na kwaja atumia ni winyudira address mu document ni irora muno muthuri ni arenda birth certificate ni ameagire oni uthire kumithora ndo waikirie githanduku-ini na kuwikagia guoko kurora hatiri bea ni oire kihitha ni kurire ni ciureirwo ringi ni kumiri indo ta miaki for you to be safe no gakoragwo ukimenya document yaku hari eri certificate ya cukuru hari eri title deed hari eri document ciaku cia bata hari eri ni turendia safe box size ciothe na bei tofauti na save issue itire goro na nitwikaga delivery taru ni delivery gwikitwo kundu witagwo Nyayo Estate ira bukitwo ni mundu winja wa bururi na kuria kunge guothe ndo ciana gitwarwo akoni gufatara safe box no witie kwetukira 0798 008 008 shosha usi screen ine size ciothe kuma 30 kgs 40 60 80 100 120 irio kuigwa ikwagereire na ni ukiheo bei yacio wona wahura na bei ya 0798 008 na nitwikaga delivery ina shafigire na toroguo ina kindu gigwitwo password itagwo digital lock ngora na bei ni ugukorwo ubangitwo wega ndekereria na Mali Pwani atwiko muthenya wa rucio na Mr Maina na no wega ngikuririkanie ati riu Mali Pwani no igithiete na mbere na ndireciria riu phase 1 ni tumiugeire ohoro ndireciria he kindu gitigaru na iko he kindu gitigaru no ngaburo taigire uguo na kogwo ikundi urendaga Mali Pwani phase 1 kiine kiria ngwicietigite kindu buroti igiri akoro ndirariganirwo muno ndecino ngaburo igiri tigarite na ni ukuririkana he offer twaheanire last week on Friday eretwo Black November urehererio ciringi 100 only for Black November ofe wega thira muthenya wa rucio koguo no wega gukunyire akoro ndu ucio no akuhetokire last Friday ni twaheanire offer ya Black November tukiuga mundu wothe kugura between hindi na rucio ciarĩ buroti 10 andu acio 10 ni mekuheo kindu gigwitwo offer ya kwehererio 100 koguo handu ha kugura 300 uragura 200 10 people 10 plots ndekadie kuga 10 people kajiga 10 plots tona mundu muno akigura ici ciothe no ndakore tigarita cigana igiri only 2 remaining koguo akorwo ni urendaga Mali Pwani kamugunda kahutitie rami kenda gikaigire kuma Hell's Kitchen na handu very prime hena neighbors mai matheru ma 5 ma tap just 1 minute kuma shopping center ya hakuhi niwe hosted Marafa sub county hospital for hau sub county headquarters ici hau na kindu kiria giothe wendaga yani any social amenities Magarindi girls iri hau hakuhi Magarindi technical
ĩrĩ hau hakuhĩ kĩrĩa gĩothe wendaga ta social amenity akorwo nĩ ũrendaga kũingĩra thĩinĩ wa Malipwani ofewe gathira rũciũ and I only have 2 people kana 2 plots iria itigarĩte thĩinĩ wa discount iyo ya Black November. Just 2 plots nĩ citigarĩte. Kwa hiyo we hana wendaga kũingĩra kũu, imagine ndirekire mathabu ũrĩa burati imwe nĩ ciringi 3,300. Koguo ũngĩgũra igĩrĩ na kũraheanwo o burati irahetwo discount ya ciringi 1,000 Black November. Wagũra igĩrĩ handũ ha 600 ora save 200,000. Handũ ha 600 ũkũrĩa 400,000. Okay, ndikiwe wendaga kĩ tondũ no ibona burati igĩrĩ itigarĩte. Nona we kwenda icio igĩrĩ itigarĩte ũhonokie 200,000 ucio we wiki. You just need to text me immediately thaa ici uje barothi nona icio igĩrĩ nĩ ngũcienda na ndiramenyaga nĩ gũka ofa njega. Oya namba ya thimũ 0798 008 008 008 008. Ofewe rathira rũciũ Friday na itigarĩte buroti igĩrĩ. Buroti rĩu 300,000 no thĩinĩ wa ofeo ũrehererio ciringi 100,000. Sawa sawa, sifanye hesabu yako tondũ buroti endio 200,000 handũ ha 300,000 only for those 10 plots. Na itigarĩte buroti igĩrĩ ĩrarĩ ofa ya Black November yaheanirwo kuma Friday last week nginya Friday ya rũciũ 0798 008 na maũndũ marĩa mangĩ mothe nginya title deed nĩ inclusive. Kũgĩkorwo nĩ ũkũmĩenda njarĩrio rori inbox nigetha ũndirihere icio igĩrĩ itigarĩte tũrĩkie ũhoro ũcio. Good. Rĩu Reverend rũciũ tiguo rĩu kĩrĩa rũciũ hwaĩ-inĩ nĩguo tũkoragwo na kĩrathi gĩa Zoom. Ndatigĩte last week kwĩna fasting. Twĩna fasting tũtiarĩ kũu. Okay. No rũciũ tũkũu. Okay. Twĩ Zoom. No mbere ya Zoom tũtigĩrĩ kũrĩa kanitha-inĩ kuma thaa ndikaona mathaa matatũ ma deliverance thaa 4 nginya thaa 7. Okay. Rũrũ kũu nĩkuo tũndirana na mohoro rũu. Rũu nginya maũndũ ma tũrarĩ mamwe haha rĩ tũndirana mo hau. Good. That's good. Well, tũkũrĩkĩria hau namba ya Reverend o rĩngĩ nĩ 0726 511 792. Ũngĩenda kũmũhũrĩra na noyo ũkĩhũthĩra gũkorwo ũgĩtũma offering yaku 0726 511 792. Tũkũrĩkĩria hau. God bless you. Bye bye. Hihi nĩ ũrĩ wagũra kĩndũ kĩhutĩtie rami? Ndĩrona tarĩ ca. Kana hihi ũkagũra handũ atarii mahetũkagĩra o mũthenya? Okay, ndũronekana ta wĩna anja. Horera rĩu ngĩkũhe ũhoro. Malipwani ni project ya wanga ĩkũrĩa Malindi ĩkomeire barabara ya Malindi Marafa Highway. Ndagĩka ĩmwe kuma Marafa Shopping Center, Marafa Sub-County Hospital, Marafa Police Station na nĩ ndagĩka 2 kuma Hell's Kitchen na ti haraihu kuma Magarini Vocational Training Institute na Magarini Girls. Ni project prime harĩ waki wa mĩkawa, nyũmba cia B&Bs cia talii, petrol station na mangĩ maingĩ. Ni project ĩna thitima na maĩ ma tap na maneighbors mathiũrũrũkĩirie project-inĩ ĩno. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 ugure cash kwa 250 kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana installment ya ciringi 300 ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Nayo deposit no ciringi 100 tu na thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deed. Ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na barothi kana 0720 203 721 warie na Mr. Maina ũkawĩgũrĩre Malipwani tũcemanagie Malindi. Maliland Realtors Limited, it's always affordable with us. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha
Mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.